mwaka muthiru kindiria a Kenya maingirire parliament na makiumagira na miss to ni yarutirwo gina parliament technically speaking legitimacy kana mahinya maria a Kenya delegate kuriyo ni meheririe wega ucio kuma kwi bunge ane kiore urona ona atoguritu mara operate na giconoko kona mundu maria mareka ati ono tukwaragia wa Murkomen wa Kiri CS arahaya na order cia shoot to kill ukaigua ni communication authority ni ahaya order Higa TV ihoto ciho twarwiriire ciari ku hindi ya Nyayo na maundu ma kuhinyiriria a Kenya maundu marwirirwo ni mababai maitu na gukaitu makihota kweheria a Kenya kuma ku kombo icio no morona andu a thirikari maitu cokia irakuonithia kaundu kamwe njukite kumenya thiini wa kirikari no yugaga ati Ngai angenda gukunina gicimu undu wa mbere wamba kuhuguia ugate bao wakora mundu maria mura decide mundu ma kurehe ukuria wa bururi ici bunge irariria muswada ati wa go control protests ati wa ko ensure ati mundu arthie ati okoni maandamano makoro mitaratara ya maandamano ukeyuria mara discuss mitaratara ya maandamano tondu kwina gap kana kwina ithenya rani riko ihurio thiini wa watho itoi kana mareko ku respond kwi maundu maria marathi na mbere nigetha megitire o magitire itura ciao tondu Kenya tukwetwo na tendency ati mawatho mathondekagwo meta reaction ti undu mwikirite thi mugabanga mukauga turabatara twahitukia gatiba twamehitukia 2010 August tukiuga twina article 37 abunge ko ni monaga fata wa mitaratara ya control maandamano twaina kanya ga guthondeka thiini wa bunge ya 2010 twaina kanya ga guthondeka in 2017 twaina no aya mara behave tondu ni marenda ku ensure ni ma misuse mawatho marenda utucokia maundu maria mari ku hindi ya Nyayo tondu Nyayo ono korone ka mundu maria mothe ekaga amekaga within ki watho Nyayo ahuthirite wara wa gucenjagia gatiba agacenjia gatiba kauga no detain without trial kuga kunyita wikia thiini ndokuga ni abduction akunyita kuoha Nyayo house ndokiuga ni wanyitirwo na njire tagirire tondu watho wa hindi yo wetikiriti uguo uguo no guo thirikari ya Kenya kwanza ira gutucokia kuri kuo ati nigetha mundu okamirurungano nigetha mbeũ njithi yathie mirurungano ndungi control ando kururungana in the manner and the context mageria go propose thiini wa matho mara propose na watho ucio ni illegal na no tugathi igoti-ini warike kuhitukio ni bunge to challenge na igoti to rifuataga irafuata mana kihoto na turehoka irafuata mana kihoto no mwaka suspend such kind of laws tondu mawatho tamau maundu tamu urakorwo kiona ni maundu ma adu mahugwite adu matete meshiria maore magirire magatuika mareka maundu ma kumanina uguo no guo Babel ya ithakirwo tondu ino ni Babel yenda gwakwo na Ngai ni aramionera kuraihu nikyo ararehe andu mahingicike meshiria matigie gwika maundu mareka tondu no tukumarugamia kiwatho aya ndamenyithio tobe tuguthuke nginya kuria county-ini ya Naikuru no tugithiete na mbere wega na tabarira ya uge waku tuigue uge wa aikari ya county ya Naikuru mwandiki witu ne Robert wa Maina Ngatho na rucini rwa umuthi ndina atongoria guku county-ini ya Naikuru tukienda kumenya uria bururi uthiete na kana hihi no turathie wega kana hihi mugithi ni wanjitie kuma nja wa reri na imwe kwemwe ndina mutongoria wa kiama kia DCP guku Naikuru niwe Olena Sieku tuigue labda tumeona nchi katika machafuko siku za hivi majuzi katika maandamano tumeona pia amri ya shoot to kill kutoka kwa waziri wa interior bwana Murkomen labda maoni yako kama kazi wa Nakuru na kama kiongozi ni yapi? Asante sana kwa majina naitwa Simon Sangali Olena Sieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Mambo yanavyoendelea katika taifa la Kenya hayaendelei vizuri. Hakika serikali wakishirikiana na magenge wamekuwa kiuka sheria na haki za wanadamu. Tumeona vijana wengi wakitekwa nyara. Tumeona vijana wengi wakiuliwa. Tumeona uharibifu wa mali ambapo tunaona serikali ikishirikiana na magenge haramu wamekuwa wakifanya mambo haya. Na wewe Murkomen, tafadhali hiyo sheria umetoa ya shoot to kill, mambo ambayo itakayoendelea katika taifa hata watu kuuliwa, wewe ndio utakayeweza kuchukua huo mzigo. Watu wamejua waziwazi ya kwamba ni biashara za Wakikuyu zilikuwa zinalengwa ili kwamba Rigathi Gachagua party leader wa DCP isemekane kwamba yeye ndiye anahusika. Na DCI, tafadhali DCI, msitumike vibaya na serikali
kukandamiza our party leader Rigathi Gachagua, kwa sababu sisi tulivumilia wakati wa impeachment, lakini mkijaribu kumkamata Rigathi Gachagua, Kenya haitakuwa sawa vile ambavyo mnafikiria. Reke tukorwo tukigwa kuma kuri wakiri Lawrence Karanja utwire hihi wiyathi wigie mirurungano na ndumiriri igie kuhura rithathi aria magikorwo makigariuka gatiba ya bururi ni undu hihi ugitiritwo ni gatiba kana gatiba iratwira atia. Wa mbere tuge ati o mundu thiini wa bururi ena kihoto kiria gikiritwo katiba-ini gia kuga ati andu no magie na mirurungano. Kwina watho utwaritwo kuria bunge urageria kukandamiza kana kuhinyiriria watho wa mirurungano. Umenye gutiri watho uria munene katiba na katiba yugaga ati watho wothe ungikorwo wi against the katiba na githungu uga ni null and void, ati watho ucio ni bure no totari kuo. Koguo ona mageria kunyihia katiba gaitu kari okuo na andu aria mangicenjia katiba kau no akenya o enyewe na njira ya referendum. Na watho uyu urarutwo wa kuga ati mwanake kana andu moneka me hakuhi na borithi makarururi makaratho makue moragwo. Iyo ni kindu gitagwo extrajudicial killing. Tondu mundu agikorwo na mahitia agirio kunyitwo atwarwo igoti-ini athie through process oneka na mahitia. Katiba itu ni koragwo itikitie ni heanite right ya death sentence. No ungiona andu ati ni marahatarisha uturo kiria mundu agirio gwika borithi ahetwo watho wa kuratha mundu kumwika kindu gitagwo immobilization ka kumugiria ahote guthie akone ena ruhiu umurathe guoko akone guka ena indo no umurathe kuguru no gutire watho witikiritie kindu gitagwo shoot to kill. Koguo ithuĩ ta wakiri ni ngumenereria na njira nene recommendation iyo ya mundu gwitwo Kipchumba Murkomen tondu ni kuraga kihoto kia mundu. Hihi we wakiri ukiona wakiri Kipchumba Murkomen aikarire gite gia CS akiheana mwerekera urathie mugaru na gatiba o iria thomeire ni uroya ndumiriri yo atia wita wakiri? Icio ni thoni. Wa mbere ni thoni na giconoko kuri ithuĩ ta mawakiri ni turaigua tuconokete muno tondu korwo ni mundu utoyo watho na Kipchumba Murkomen to wakiri wike ni mwarimu wa watho aturite athomithitie watho thiini wa university ya Moi no urigwo ni watho uriku ucio arathomithagia agikoni ekuhota kurugama. Koguo twina mawakiri tukuigwa thoni. Wa kere ni tugukorwo tukiandikira Law Society of Kenya niguo mundu witwo Kipchumba Murkomen eherio he list ya mawakiri. Ni ngatho ucio ti uge wakwa ni uge wa atongoria cio kuma guku Naikuru makigeria guthathaura mamwe ma maundu maria magikorwo magithie na mbere guku bururi-ini na no macio ndiri namo gundurire mwaro mwena wa studio. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thank you Robert kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru ni undu wa riboti iyo na ndumiriri ni nyingi ni tugukorwo tukiuria wakiri oro ndumwe na atongoria aria ndinao Kings na oro ndumwe na Margaret aingi marauga haha CS Murkomen abatie gukorwo eyeheretie angikorwo no ende gwika a Kenya justice. Aya, wendi urauga atia? Twandikire kuhitukira namba cito 22488 ni namba ya Ethemethi kuria kwa Facebook ya Inoro TV Kenya na ningi no uthie kuria kwa X kana ningi kuria kwa Twitter nigetha tukorwo tukiaraniria thiini wa njira icio na andu ni arakaru muno makiria guku thiini wa ndumiriri ndiramukira riu tondu thutha wa gukirakara we onawe twire ungienda turore na ku makinya mariku mbeũ njithi mabatie gukorwo makioya atongoria ni makinya mariku mabatie gukorwo makioya tugithie na mbere. Twambe tuikirie ro hanini ndacokereria na tabarira ya uge waku. An unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema
Jambo Kenya. Wax Tiki Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Mahale kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akora tika bakara tigo thoni cio ikare ngimana saba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Matu town mwaragia nere twafika na leo twena mugonda mweru uretwo Green Gardens no ndagika ithano tu kuma Matu town na wale cash ne ngiri magana meri ma 80 wale hana installment ne ngiri magana matatu ma 30 uraigira deposit ya ngiri 50 para ukariha na mwaka. Wira wito munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugondo we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Viusasa brings you Ahadi. Hands and often returns home, but the truth, his hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Gũkũ nĩ kũndũ kwaru mũno umĩrĩtie gatunda gaku harĩa barabara-inĩ kana nduka-inĩ yaku nĩ gekuona mũrĩi na karĩo na bei njega. Outfits but not for this moment. Au itana ditano no wega wajana atia. Well. Twacokereria thiini wa ithaa ria keri ria tabarira ya uge waku haria hothe urerorera ceceni ya Inoro TV tugithie na mbere na gukiaraniria na gucanurana kana kunorana guku kwa Inoro TV na ndumiriri no ndiraona no ciraingira Mburu Ebeneza urauga ati we kuria mwena wa uthiro na ti wega kuga andu marathwo na wauga we murakaru muno. Wakiri onake ni atutariria wega mawatho mege maine na uria kana ihoto cia o mundu thengio na ukakinduna njira ritwa riaku na thengio Santel Murkomen na stahili yaende home. Tugicoka kuri Kings King'ori kuri andu aingi muno marendekithia ringi tuonaga ringi ona mabururi ma nanja oro wigie democracy muteti kana mutongoria angikinya handu one ni ndiraugire kaundu kararara kandu kana ndirekire kaundu karaga guthie uria andu marendaga tuonaga kaingi andu ni kuyeheria meyeheragia na ni undu wa wendi wao kuri bururi. Kenya ona Kenya magiuga maita maigana CS eyeherie ni urona tondu ucio ngihanika hari kaundu
madam uyu wa rika riakwa kugwetete uhoro wa kugia na andu unfit thiini wa thirikari Kenya ri ndigwiciria mundu ona angiukirwo githemba kiriku no eherie tondu ungirora miario yo mundu gwitwo Murkomen araririe ri in fact hwaini riri aracokire gwithikiriria tondu ni njui ni aragithikiririe kana akeinuka ni akerirwo ni family yake uria ugari gwiciria the following day arabatie athie acunge muhera Kenya acoke uge kuringana na uria ndauga tondu ni miario yakwa ri ni nguhoya thirikari itikire nyambe njehere nyambe ngoro yakwa icoke nigetha ona Kenya manyona ri matikanyone ndi mundu muru no riu atongoria aria twina thiini wa thirikari aria twina ri ni andu angi different ndigwiciria Murkomen no eherie na ona to Murkomen ona atongoria aria angi turi nao thiini wa thirikari as she has said turi na andu very unfit uguo ni ndarora ri gutiri njira ingi ni no thirikari ya Mugathe Ruto ri tukimioe wega koni ta kanyumba tumeikie kando tugie na thirikari ingi gwiciria maundu no magirire kondu kwaria mareke ngwire ndithukite kuma iguru ndithukite nginya na guku thi ambunge aria twinao atongoria aria twinao they are very unfit nima noguo ni unfit uhoro wigie ithurano cioka mbeu njithi kaingi nio makoragwo makigwirwo ni muti wa kwaga gukorwo magithie gucagura na thaici uguo thiini wa kana uhoro wigie kwariria mbeu njithi forum ta ici murona cia mirurungano na maundu ta maya ni atia murathomithia aria ngiringi aria matari athomu ringi inyu muikarite muri inyu muri athomu aria matari athomu na aria maramuma thutha to ni mbeu njithi ta inyu muramathomithia atia tugithie na mbere uhoro wigie tondu tutigage karwimbo ga atongoria tiega na no ithuĩ twaugaga nginya nyĩmbo ciinagwo ũndũ ũrĩa the best weapon ya haro ĩno twĩnayo nĩ ĩrĩa tũrorete rĩ the most important thing harĩ anake aya rĩ nĩ kwamba kũmera wona IEBC yahingũra rĩ twambe twoe kura nĩ tũkũrũrũngana mũno na nĩ tũkũbanga mĩrũrũngano ĩ no tũngĩkĩaga solution ya gũtuĩke atĩ mĩrũrũngano itũ ndĩnakinyanĩra kũringana na wendi witũ rĩ ikinya rĩu rĩngĩ tũngĩoyanĩra rĩrĩkũ niĩ hakwa nĩ ndĩraria nao mũno na nĩ ndĩraria mũno na andũ a rika rĩakwa na mbeũ ona aya nini kũngĩra ngamera atĩrĩ tondũ maũndũ marĩa mothe tũrabanga no mage gũkinyanĩra kahinda-inĩ gaka rĩ what next wona IEBC yahingũrirwo kindu kiria kia bata na ngwicirio na aya twina no metikiranie na nie twambe tuoe kura tungigetha njira cia ukiinukia Ruto ciage twike mirurungano tuthie State House tuthie kuria kungi cia gukinyanira ri what next 2027 as per the constitution ni ratwira wega muno tukaroka rucini tene tuthie tuikie kura twambe tweheria atongoria aria tutarenda otherwise tungikirungana tuthiururuke nduri kibande nduri kura no wira watu turaruta koguo weapon area eragwo the last torch rithathi ya muico ya maundu maya maitu mothe twinao ni kura mahingure ya IEBC ndiramenya ni kiru twetereire tubatie gukorwo twiritwo IEBC uria irathie na mbere twambie kuoya kura matunengere ibande aria moete ibande na matiri maroya tukorwo twibangite 2027 ndiri haraihu tutigitie kindu miaka iri na thiku ndare na itana uria kiuria wakiri kiria ngwenda gukuria Margaret ungirora thiini wa uthukangia wa indo iria cirathukangirio kiumia kihituku aingi o aya arurungani turona amwe ni mbeu njithi na turamona nginyagia thimu-ini citu kuria kwa X na kuria kungi makarekodi makauga geria imuke ni tukona na maundu maya mothe uhoro uyu anyu wake wa mbeu njithi kwaga leadership drona ta kurithie handu riu mwambia kurwa enyewe kwa enyewe thiini wa mirurungano ino tugaga everybody is a leader with their own capacity na nikio tutari na a leader tondu ni twageretie gukorwo na leader mundu etagwo Morara na Morara atwingiririe irima tukimurora na Morara tungiamunyitire guoko and after Morara tugioka tukiuga tutikanyita mundu ungi guoko until we get it in parliament. No, ona kindu kiria kinene muno turenda is young people including themselves in leadership, especially in the parliament. Tondu nturamenya parliament niko kuhitũkagio bills. Parliament niko marerwo ke kanyamu gaka kanini ukoya. You know, that's why we don't want leaders. Andu aria mara indo ciao ciratharĩkĩirwo. We are really sorry about that. Na nituthiĩte OTC na tukaraniria nao na ningĩ nĩ aciari na aingĩ marakwĩra niĩ ndiũĩ ngũrora kũ. Kĩeha mũno nĩ nginya andũ arĩa mara-employetwo biacara-inĩ icio. Atĩ rĩu kwĩna andũ thaa ici mataramenya ũrĩa makwanjia kana ũrĩa magũthiĩ na mbere tondũ mwĩhoko wao wothe ũrarĩ hau. Na tukama make ma understand na atĩ ti
activists marekire uguo ti ararungania aria afiu marekire uguo. Those are goons. Riu ingirora ta case ira irari ku Naivas urakoraga andu makiuga ati the goons took 2 hours gukorwo ati ni maroi indo icio ciari ku 2 hours. Borithi mari ku 2 hours. Borithi mekuria makihura rithathi peaceful demonstrators as goons took role ya kuiya indo icio. So we're really sorry. Ucio ti horo na peaceful demonstration. Ucio ti horo na ati leadership ati a leader aguka twire ati ekayu na tugeka no. Just they should know that it is not about us. Goons acio neo mara disruptire maundu macio mothe na ntwa monire ginya hindi wengi Sakaja na the government ikire handu moke matu distract na nimekite uguo no riu thabari igire thabari ya gatatu matigeciria ati ni magukorwo na uhoro mwega street-ini tukarurungana uguo marenda gututhukiria no uguo tukamathũkiria na njira icio ndiciho ndikwenda tuingire hau wakiri ungirora kiama kiu nitukwaririria uhoro wigie gia kurũirĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. He riboti mararutire kiumia kĩhĩtũku na andũ 19 nĩo marauga makuire mũthenya wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku na makĩria ma 500 nao makĩgurara na angĩ 15 makĩũra kana makĩnyitwo mĩgwate matekũmenyeka kũrĩa marathiĩ. Tukinyite handũ tene ũngĩaiguire riboti cia ihoto kana ikundi cia kurũirĩra ihoto cia ũmũndũ, thirikari nĩyoyaga ũndũ ũcio na ũritũ mũnene makĩria, magetwo makorio nĩ hatwahĩtĩirie nĩkĩ na maũndũ macio mothe arĩa othe mahĩtĩtie makorwo riboti ĩno ĩbatiĩ gũtwĩra atĩa, no riboti maruta andũ aya megũteithĩka atĩa? Mbere nĩ kwamba kũmenyithia mũkenya amenye atĩ commission ĩno ĩtagwo Kenya National Human Rights Commission ĩthondeketwo thĩinĩ wa gatiba, ti gĩkundi o ũguo kiumĩte na kũu gĩkenyitana atĩ nĩ gakũhũrĩra ihoto cia ũmũndũ. Ĩno nĩ constitutional commission, atĩ ithuĩ ta Kenya twaugire no magatũgĩe na commission ya ũhũrĩri wa ihoto cia ũmũndũ thĩinĩ wa gatiba, ĩheo mahinya, ĩheo budget, ĩheo support na andũ a wĩra arĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma kũhotomia ihoto cia mũndũ meko investigate na maheane reports no maheane recommendations. Unfortunately thirikari ĩno despite the fact that gina mũndũ ũraheana report nĩ mũndũ wa nĩ an institution ĩthondeketwo gatiba, koguo nĩ part ya thirikari tondũ is a creation of the people thĩinĩ wa gatiba. Matienda kũmathikĩrĩria, matienda kũmenya kwenda kuoerera makinya ma ripoti ĩno, no magĩrĩirwo kũririkana atĩ ripoti ĩno tondũ nĩ ripoti irutĩtwo na njĩra ya ũigĩrĩrĩku. Last time matũheire figures more than 68 people nĩ mora hundreds magĩtuĩka abducted na angĩ makĩhũrwo mũno. Maũndũ maya mothe ultimately tondũ commission nĩ hetwo responsibility ya makinya marĩa magĩrĩirwo kĩoya. Ultimately maũndũ maya ndĩrakwĩra makarĩkĩrĩra magoti-inĩ na ĩkorwo ti haha Milimani then magakorwo kũrutagwo Netherlands kwĩtwo International Criminal Court tondũ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrahũthĩra kana thigari cirahũthĩra excessive force, police force kwĩ mũndũ mũkenya wa kawaida, hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo forceful disappearance andũ makanyitwo mĩgwate makora, hĩndĩ ĩrĩa ũrona thigari cikĩũraga andũ na njĩra ĩyo ĩrekwo na nginya gũthũkangia indo cia andũ, then watho wa Kenya thĩinĩ wa gatiba itũ article 2 ĩtũririkanagia atĩ Kenya nĩ part and parcel mawatho marĩa mahĩtũkĩtio kuma kwĩ international community samo nĩ part ya mawatho ma Kenya, nĩ part ya gatiba, koguo marathomwo ta gatiba na watho ũmwe twahĩtũkirie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ the Rome Statute. Nĩ twame incorporate thĩinĩ wa watho ma bũrũri wa Kenya tukĩmĩka ratification na kũratify watho nĩ kũhĩtũkia watho ũngĩ bunge wa kuga atĩ watho ũcio wa ICC nĩ part ya mawatho ma Kenya. Koguo hĩndĩ twahĩtũkirie International Crimes Act ta bũrũri automatically tukĩbind na mawatho ma ICC na nĩ mũndũ wothe ũracommit atrocities ya tũrona cigĩthiĩ na mbere cia crimes against humanity. Na imwe ciacio warora definition ya watho ũcio nĩ ũragani ũcio wa thigari wa kĩhorera, ũhũthĩri mũru wa mahinya ma thigari, abductions na wagĩrĩirwo maririkane atĩ arĩa othe mara involve na mũndũ maya they shall be held personally accountable na arĩa mena command responsibility
makaholdo accountable tondu wa command ciao uguo regwa commands irayo ni Murkomen na ikaheanwo ni Inspector General makaririkana they shall be held for both individual responsibility na command responsibility na Inspector General of Police aririkana ati kurigana na gatiba article 244 and 245 hatiri hado watho ugete ati Murkomen no amuhe authority ya gwika undu him Murkomen CS na weka ma policy Inspector General of Police niwe wina commander ya thigari kogwa aikorwe kuya political statement cia Murkomen ko street ni ajia gucihuthira kuraga Kenya even him as a person ena command responsibility na kurigana watho that no ka hold account kuriyo that tumeraga no korwo thaisi matiroro makinya ni thirikari to ni thirikari tarafuata watho no muthenya wa mithenya yuraga ikiaga acimu andu acio no makoerwo ikinya na tukaenshwe ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ twamatwara ICC nĩ thengio na ndĩramenyithio twambe tũguthũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũcemanie na mwandĩki witũ Theuri atũmenyithie uge wa aikari a kaunti ya Nyĩrĩ. Theuri. Thengio muno na uranyamukira wega kuma muciĩ wa Nyĩrĩ na tukimurika horo wigie mirurungano ĩrĩa yakĩrĩ kuo na bũrũri ũrorete kuthutha wa mirurungano ĩyo ĩrĩa yacũngĩrĩire mwanangĩko wa indo cia mũingĩ o hamwe na indo cia andũ kĩũmbe tuonire matuka magĩborwo na mawabici magĩcinwo ma thirikari hamwe na ngari cia thirikari tuko tukenani na aikari a kaunti ya Nyĩrĩ magĩtũre hihi marona bũrũri ũrorete na ngwambĩrĩria na mũthuri wa hoguo no nyende ũkemena rĩtwa rĩaku na ũkĩnjĩra hihi urona bũrũri ũrorete na mwena ũrĩkũ thutha wa mirurungano ĩrĩa yakũndũkĩanĩka kiumia kĩhĩtũku. Kwa maitwa njĩtagwo Ed Gitonga na ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ. Bũrũri ũyũ harĩa ũrorete rĩ ona thirikari ĩyo yenyewe nĩ failĩte na by the way correction nĩ atĩ arĩa mamĩkire destruction marĩ goons funded nĩ thirikari twara nĩ tuonire wega mũno in videos athigari enyewe makĩdirectwo nĩ goons ũrĩa mawĩka na rĩmwe makĩdirect goons kũrĩa magũthiĩ. Ũngĩona thirikari yambĩtie kũrĩa andũ ao when a government starts eating its own nĩ kuonania nĩ ĩra collapse na kaũndũ barĩ nĩ atĩ thirikari ĩno handũ ha focus na failures yambie work on failures ĩra focus na ũrĩa ĩgũ create problems ũrĩa ĩgũ create tribal narrative na marũgano mangĩ me hau wacoka ũgakora kaũndũ barĩ thaa ici twagomire nĩ ũndũ wa 1 year ago nĩ ũndũ wa police brutality na nĩ ũrakora mũndũ ta Murkomen nĩ ararũgama kĩng'ang'a-inĩ na akauga mũndũ ono arathwo harĩa bũrũri ũyũ ũrorete rĩ kuma rĩrĩa Ruto oire bũrũri ũyũ nginya thaa ici rĩ we are going on a downward trend ũguo nĩguo nguga. Thengio muno ngonganĩri na mũthuri ũngĩ ahoguo hihi bũrũri ũrona ũrorete kuthutha wa mirurungano ĩrĩa yakũndũkĩanĩka kĩanĩka kiumia kĩhĩtũku. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kagenyo na mimi ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ harĩa tũrona bũrũri ũrorete rĩ ti handũ hega nĩ tondũ thirikari reke tuone ndino ta ataria arĩa mataraga president rĩ ngona ta mareka ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ nĩma ũngĩrũthĩria mbeca cia bũrũri rĩrĩa icokanagĩrĩrio rĩ icokanagĩrĩrio kumanagia kũrĩ mũndũ mũthĩni na mũndũ mũtongu na koguo na rĩrĩa ciatua kũrutithio wĩra rĩ ikarutithagio wĩra kũringana o nogo ciacokanagĩrĩrio na nĩkĩo rĩrĩa president athurwo rĩ president no nengagĩrwo mbeca icio ciothe na koguo nĩ tondũ ũguo rĩ arabatara kũrũthĩria akona harĩ kana gathomithĩtio nĩ aciari akoĩ gagagĩthomithio nĩ gathomete ndagĩtarĩ koguo president akarora akona atĩrĩ kana gaka tũngĩkahe ciringi 200,000 mũico wa mweri rĩ tũgakaringa mĩaka yako 5 gakeherera kangĩ nĩgetha anake arĩ anake tũrĩ nao matige gwĩka atĩa matige kũrehe thĩna tondu uguo niguo kwagĩrĩire tondu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ thirikari ĩkaga gũtũthikĩrĩria na uguo niguo ndingĩenda ĩke ũrĩa na nĩgetha onokorwo nĩ arĩa makaga barabara rĩ barabara itingĩhokagĩrwo mũndũ ũmwe igakorwo irĩ cia thirikari nĩgetha mũyuthi ũmwe rĩ akaheo ciringi okorwo nĩ ta ngiri igana rĩmwe ũrĩa ũthomete engineering ũthondeke engineer wa barabara akaheo ciringi ta ngiri igana rĩmwe akaheo mĩaka 5 akeherera ũngĩ nĩgetha wĩra wa thirikari ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ kũrogota magoti okorwo nĩ karega gũthomithĩtio ndagĩtarĩ rĩ nĩgathikaithia wĩra wako harĩa rĩ thirikari wĩra wao nĩ kũrogota magoti. Thengio mũno ngongerani na mũikari ũngĩ wa mũthia hihi nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano mwaka mũhĩtũku na gũkĩgĩa na mwanangĩko mũnene ũrona bũrũri ũrorete nakũ? Bũrũri ũrĩa ũrorete rĩ no tũhoe Ngai mũno na okorwo nĩ imwana citũ yuthi ona gĩka mũrũrũngano rĩ igeka na thayũ na matigathũkangie indo cia andũ magĩrie kĩndũ gĩtagwo peacefully
demonstration nä njega na nä njä tä kä ria katiba-inä itå nä hetha onokorwo nä hinda rä rä a tågå tuä ka nä tågå kå ra tå tingä kå ria bå rå ri na mina no tå geririe kå thondeka maandamano nä twä kä andå tå hoe mathiä na mbere å rä a tå ngä hoya na tå hoe thirikari itå ägerie gå kä ria bå rå ri tondå andå acio matirandamana nä gå kena nä mathä na maingä bå rå ri-inä ĩni tondũ okorwo nĩ ta thibitarĩ ũkaigua mathĩna nĩ maingĩ cukuru mwana icio nĩ ithomete mũno ũrakora mũndũ ũcio na aratinda gũkũ akĩũrũra andũ acio nĩ wonaga magĩthiĩ mĩraĩ-inĩ njohi-inĩ tondũ nĩ agakĩ nĩ atuĩka desperate mũndũ ũcio thengi muno ucio ni uge na woni wa aikari a kaunti ya Nyeri kana makimurika kuria bururi ukirorete thutha wa mirurungano ire yakorirwo ikihanika kiumia kihatuku maturaine matiganite guku bururi-ini na kuma gu kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio ni Ngetũthũru wa Thank Theuri wa Mbogo kuma kuria mwena wa Nyeri ni undu wa uge wa aikari a kou na nyambia nawe King'ori Nyeri ni kwanyu ona gugikoragwo na uremi wa iria kwi uremi wa indo nyingi muno makiria mbeu njithi thiini wa tabarira citiganite cia thirikari magunikite atia handu ha gugitinda tugithie na mbere na kurira maragunika atia kana marateithia atia na tabarira citiganite cia thirikari uhoro wigie kuheo kigina gia kwambia biashara na maundu matiganite uritu kunyihanyihio wa kwambiriria biashara ciao mundu gwitwo gicimo ko thirikari nä ĩrateithia andũ ethĩ rĩ na ko thirikari nä ĩreciria ũhoro wa mũndũ mũnini rĩ ndũngĩmona barabara-inĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma andũ anini maumĩre gĩtũmi kĩrĩa kĩnene ũratũma andũ marakare andũ aya anini nĩ thĩna tondũ gĩcimo ndigwĩciria mũndũ ũrĩa wathiĩte maandamano rĩ nĩ atigĩte mbũri ciake ithano kiugũ itakũhingũrwo ithika rĩe nĩgetha athiĩ maandamano kĩrĩa gĩatũmire aumĩre maandamano maya rĩ tondũ mũndũ ũyũ ena degree yake nyũmba mũndũ ũyũ ena rĩngĩ ena kothi kũrĩ na andũ mena kothi cia artisan marĩ nacio nyũmba no itiramateithia nĩguo na mũthenya ũngĩ ndĩrageragia kuga atĩrĩrĩ korwo no heo kanya ngĩrwo rĩu we King'ori nĩ waheo kanya mũgĩcemanie na Ruto ũngĩmwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ĩngĩteithĩka atĩa I think I'm not equal to advise him no ningĩ no ngererie kũmwĩra atĩrĩrĩ mũnene kaĩ ũtangĩthiĩ wĩte makiri aya aitũ mũthiĩ mũcenjie watho mwĩke amendment tondũ ta rĩu ũngĩka mathabu niĩ ndarĩ maandamano-inĩ mau na ndathire like 2 constituencies within Nyeri County Nyeri town andũ arĩa anake arĩa marĩ maandamano arĩa genuine tigaya akuongererwo goons ici hired arĩa genuine rĩ marĩ makĩria manake 3,000 anake acio maumĩte amwe marĩ Kimathi University Nyeri Technical na arĩa angĩ mena degree ciao marĩ mũrũngano ndenda kuga atĩrĩ thirikari ĩno itũ rĩ mbeca ici iheanagwo cia youth fund ko no cikinyĩre andũ aya thĩinĩ wa matũra magerie kwempower meke maũndũ mangĩ mateithia rĩ no ũkĩone mena marakara no rĩu tũtikinyagĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ tũheagwo iria ingĩ ciheagwo thĩinĩ wa county government igatũkinyĩra ititũkinyagĩra gũtirĩ ũndũ thirikari ĩno ĩtwĩkaga atĩa ĩtũteithagia mũrata kwa mũndũ twĩ nake haha nĩ akugĩte ũhoro wa andũ aya mena na noguo ndaigua nginya andũ a Nyeri makiuga nĩ andũ marĩ na skills na nĩ andũ mena nginya degrees thirikari ĩno rĩ tũtongoretio nĩ mawakiri maya maitũ rĩ mũtigirehe constitution ĩno itũ at least we try to do amendment tũgĩcenjia nginya watho wa kĩndũ gĩgwĩtwo retiring ũmũthĩ ũyũ andũ maritayaga na mĩaka 60 yes age limit ya kũritaya andũ arĩa mena mawathe nĩ mongagĩrĩrwo 5 magathiĩ 65 nigetha tũkĩnyihanyihie na ndĩrona andũ aya kũrĩ na maũndũ maingĩ mangĩgĩkĩka rĩ ona korwo ti maũndũ manene na rĩngĩ na ti ũru ndĩrakiuga nĩ option yakwa ĩrĩa ĩrĩ hakiri kaĩ tũtangĩgĩka amendment ya constitution mĩaka ĩno ĩgĩthiagwo mĩingĩ ya kũritaya 60 kĩndũ na nĩ kũrĩ andũ mongagĩrwo depending na ũrĩa mũkĩoine na arĩa makĩrĩ igũrũ rĩaku rĩ ĩkĩnyihanyihio nĩgetha kũgĩe na andũ aingĩ magũkĩinũka na waya magĩthomete matarĩ na maũndũ rĩ magĩke atĩa makĩgĩe na opportunity tondũ ũmũthĩ kũngĩkĩnyihio age limit ona gĩtuĩke nĩ 57 rĩ na between 57 to 60 arĩa marĩ ho rĩ ngwĩciria Kenya no inũkie andũ aingĩ mũno na arĩa matarĩ mawĩra mena ma degrees rĩ matiakĩona opportunity ũrenda kũnjĩra anake no makĩoneke street-inĩ no rĩu thirikari ĩrĩa reke tuge thirikari ĩno nĩ ĩbĩrire na ti kũmĩhũra ndĩramĩhũra nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa ũrĩ kũrĩ nĩ nyendaga kũheana example nani mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo kũrĩa gwakwa mũgũnda-inĩ ngũrokete rĩ mwanake ũrĩa ndatiga ahingũrĩra ng'ondu akarĩithia rĩ is a civil engineer nĩ wĩra tũtarĩ wa kũmũhe mwanake ũrĩa ndĩ nake haha tuoka nake ũnguĩte rĩ is a doctor a medical doctor ndarĩ wĩra
ndinonge haha thimu-ine ndingĩkuonia thimu-ine manjĩraga ndĩmateithie rĩ twĩna andũ skills mena degree no matirĩ naki na mawĩra rĩu ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ ona ũrĩa ũkĩ na degree yake mĩaka 5 na ndarĩ ona wĩra rĩ ũngĩkĩmwĩrĩra ciringi 500 na nĩakuona mũtu rĩ nĩakwaga gũthiĩ gwĩka maũndũ mau marekirwo magĩko koguo thirikari itu niwe rafael aiko kwina mbeca cia youth fund na mbeca ingĩ iheagwo cia gũkĩria taranda na gũteithia mbeũ njĩthĩ rĩ nĩcikinyire anake acio na wone maũndũ ma maingĩ marekĩka nĩ magũthirathira Margaret ndiwe ka heka ũndũ kuongerera mbere ya hete mweke wa kiri ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ maũndũ marĩa mũngĩbatara nĩ waigua kiuga na wende katiba ĩgĩcenjio kũndũ gũtiganĩte mbeũ njĩthĩ mũkorwo mũkĩgunĩka no nĩtuonete bado nginya atongoria magĩũka thĩinĩ wa kũrĩa icagi-inĩ na maroka na mbegega nyingĩ mũno amwe makaheo nduthi nĩtũronete angĩ makĩheo indo citiganĩte nĩkĩĩ gĩkĩ mũrabatara wa mbere Bunyembe njuge Jacob angĩheo kanya kau agũthiĩ kwĩ mũtongoria angĩkorwo atũhĩtĩirie mũno tondũ angĩanjia kũ amend constitution thaa ici rĩu tũngĩkorwo na Ruto ũmenya angĩamba kuga ndathanĩte rĩu rĩkĩ twambe tũthondeke constitution acoke athane rĩngĩ ũhoro ũcio wa njũria ngwarĩrĩria ũhoro wa voice and inclusion rĩu biũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũka tũkũtũrehera mboco tũkarurumaga ndarĩ na kũra kũngĩ na andũ nĩmaratwarĩrwo nduthi rĩ nĩwe ũbatiĩ kwamba gũka ground ũthikĩrĩrie ayuths acio ũngĩmateithia atĩ apart from kũmarehera mboco nothing for us without us na ningĩ mũgĩkũyũ akiuga wendo ũtarĩ mũthoni ũngĩtikĩra mũciĩ that you cannot govern people without respecting their voices na ũcio nĩguo thĩna twĩnaguo ta youth atĩ mũndũ nĩ agũka akauga andũ aya marenda jobs iria ngũmahe rĩ nĩ gũthiĩ gũtũgũta nyeki andũ aya marenda jobs affordable houses nĩcio ngũmahe mawĩra macio and you know that means that affordable houses nĩcio gũkinya handũ cithire now what will happen to those ones arĩa magũkorwo mahetwo mawĩra mathomete ta wĩna survey nĩ mũrarega wĩra ta ũcio nĩtũrarega tondũ rĩrĩ ũratũhe 15,000 mwisho wa mweri arabu ũkerwo nĩ 2 years ũkũruta haha wĩra 2 years after 2 years ngũkorwo ngĩthiĩ kũ na ũrahe kamũcara ka 15,000 koguo 15,000 ũrenda njikare kanyũmba ka 2,000 na ndigakorwo ndĩna development niĩ ndĩrenda wĩra at least nĩ ndĩrahota develop. You see, that's the problem we're having as a country todo. They with adu adiri turarora the likes of Burkina Faso tukoga we adore naigwo makire mafara adore naigwo mareko we are stagnant gutiri undu turaruta from the young person to even the old thaisi muciari angigwitia niwe muciari aguthomithagia nikio kamuteithia riu thaisi na aciari no ithu marateithia imagine a whole civil engineer muciari wako ni murateithia you know that is very devastating actually Steve the wakigwa uria marakiuga nawe urio thiini wa kirathi kiu no ugi waku wa wakiri mbere ya ngũrĩtie kiuria ni Vance na what I can say as a Gen Z is ni sisi my youths tunaweza change Kenya juu tusipo vision 2030 itakuwa ni sahau kwetu 2030 by the way ndĩrĩ kũraihu wakiri na nĩwaigua mendekithia ma Gen Z namia hĩndĩ ĩrĩa twanjagia maũndũ ma vision 2030 yarĩ mĩaka 30 mĩthiru and along the way ungĩka mathabu ma mĩaka 30 mĩthiru andũ aingĩ no meciria nĩ mũndũ areciria nĩ 1990 no thariwa hau nĩho Gen Z rĩu yaciaragwo mũndũ wothe rĩu yaitha Gen Z nĩ hĩndĩ nĩguo aciaragwo koguo yarĩ kĩoneki kĩatongorĩtwo hĩndĩ ĩyo na thĩ yothe kĩa generation ĩno ũrĩa ĩgakorwo ĩgĩkora socio-economic liberations ati maundu ma okone access to good health access ya education access ya maundu mawira makorwo meho ta bururi tutigetie miaka 5 tukinye 2030 tukiuga ati mukenya wothe akorwo na access to clean water mukenya wothe akorwo na clean environment mukenya ne akorwo kwina good economy gina business ikorwo ina very good thriving environment unfortunately gira ihoto cia umundu tukabana twakorwo tusirializate andu makorwo makirespect ihoto cia umundu unfortunately to 5 years 2030 kione kire gina mwayu wa Gibaki ari nakio yothe thirikari ino ĩngĩtegemewo atĩ ĩtuĩke nĩ ĩgatukinyithania 2030 hatikire tugakora na andũ aya nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno tondũ ngĩririkana mĩaka ya early 90s mathomaga university tũhũ andũ aya maheagwo nyamũ ĩtagwo boom nĩ allowance maheagwo nĩ thirikari
ati we wa imathuku wa to university warikia form 5 form 6 wathie kambi ukaheo tubesa twa gwitikea na twakora ngina aciari aku nigetha hote guthoma ukirikia university ugu hena kawira ungehota kuruta thaici mbeu njithi ikomete haria Jivanji nikio ona ukoraga mareka bunge la mwananchi ezi ni andu athomu muno makoragwo maikarite hau mawakiri maihurite hau tumakoraga hau mundu arakuria ngothi kuhingura office ku na ndina capital ma engineers me hau kwina ona angi matahotire gukiana kanya ga guthi university kana guthi college no ni andu mathomire ngina high school kwe angiona mari muno guthi high school tondu wa kwaga kwa mbeca tete matiahitukite then tukeuria ta bururi atongoria atwe nao ni andu aria ngina Biblia yaragia ati muciari mwega egutigira mwana wake rugai kana nere mari ya ngina rugai agathi kuona ruo tondu that's the kind of breed twena ya atongoria andu matareciria ro future mundu tararora ati kioneki kia bururi wakorwo hana atia na nikiona darajia biashara ungigwa ati ni mahura biashara ona munene wa bururi twiragwo ni very serious businessman ungiorio ni biashara iriku kana kiganda kiriku akoragwo nakio thini wa bururi wa Kenya wonanie ni giki na kiandikite andu iganona kira atire tondu mareka tendering wira ni kure haido China kuma China marehe bururi wa Kenya iganda cia ha industry iria cihingwo andu aria twakiraga tena tugakora mabatete uguo haha njira ya Nyayo maihurite bara matigire matakina mawira ma kuruta slums nyingi ona cikianjiririo inde cenjagia uonaga kwina Mathare kwina pipeline cenjagio tondu ni andu aria marutaga mawira iganda-ini riu andu aciari acio ni mabutirwo ciana ciao citingiona mawira kuu tondu iganda ni ciahingirwo riu kona ngini maingira maundu ni matari mega maundu ma kuhuthira ndawa cia kurefia yet thirikari ina responsibility ya create platform ya kuabsorb the young generation tondu mururumo uyu wikuwa mbeu njithi maga kudeal naguo mamenye kwina ngi maroka ciana citu ile twina cio riu tio aciari riu ni ithwe na twina ciana na ni gukura irakura twikoti na mawira tukamatwara ku haya nyitira hau wakili Steve Bogwa na kahinda ga kamururu wa Inoro TV ndenda twambe tuthie kahinda kangi ga guikiria na ukiririkane namba ni 22488 namba ya the methi kuria kwa X na ningi Inoro TV Kenya kuria kwa Facebook ndrona mawoni ne maingi muno makiria twambe tuikirie o ringi tuguthuke thoko ndiracokereria tuthie na mbere. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Nutramilk Sugar 2 kg at 299 shillings. KCC Gold Crown Milk 500 ml at 44 shillings. Jamal Laundry Bar Soap 1 kg at 147 shillings. And Vivo Phone Y03 Gem Green at 13,999 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Story yako ni Margaret Karia, the member wa Maridadi Investment Cooperative. Utonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antwaega kuthithira investment. Ngoici yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau jothe na yakabangika. Mtu kwenda utonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi ntona baina orongo na ni antwaega kuthithira investment. Utuigwite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Aria tukuhaririirie Inoro miaraho kanitha kwerekeria kiara kuri thirikari ikiuga ndirathikiriria muingi mehaririria ma mathiko ma MCA Beth Wahito guthie na mbere kaunti-ini ya Nyandarua
na arĩmi kũũrio mahĩmbĩrio ũrĩmi wa kĩmerera Murang'a. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagora twakũrehera hakuja Nyeri Twerorengo na Naikuru twe section 58 Thimone 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Ugenda kwegera rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411 hash no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra ya uge waku mũthenya wa mwambĩrĩrio na nĩ thikũ ya mũthia ya mweri wa gatandatũ na ngakena nĩ ũndũ wa kũmenya twĩ hamwe kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri citiganĩte iria ũrandũmĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũigue uge wa aikari a Nyandarua nao thutha wa gũgĩcina ceceni ya borithi. Simon Ngure nĩ mwandĩki witũ. Nĩ ngatho gũkũ nĩ Tumaini Olkalao na ũmũthĩ tũkorwo tũkĩigua mawoni ma mũingĩ megemainie na mwerekera wa bũrũri makĩria mũno thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yakorirwo ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku. Njĩtagwo Elija Gacaũ wa Mũriba kuma itũra rĩa Kanjuĩrĩ mwena wa Nyandarua. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ bũrũri witũ nĩ ũracokirio handũ hanene mũno thutha. Maandamano mo mararĩkirie gwĩkĩka bũrũri witũ nĩ ũratũmire biacara nyingĩ ithũke. Andũ aingĩ marateire mawĩra manene na maracokio handũ haritũ mũno. Kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ kũrĩ atongoria arĩa ithuĩ twathurire arĩa matwĩrĩire maũndũ manene marĩa magũtũhota gũtwĩkĩra. Nĩ nguga atongoria acio nĩ magĩrĩire mathikĩrĩrie andũ arĩa mamathurire na metĩkĩre gũcoka icagi-inĩ nĩgetha mahote gwĩkĩra andũ acio mawĩra. Mbeũ njĩthĩ ihote kũheo mawĩra, barabara citũ cihote gũthondekwo nĩgetha andũ aitũ mahote kumĩria indo ciao. Na kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wa mathibitarĩ maitũ. Mathibitarĩ maitũ nĩ magĩrĩire mathondekwo nĩgetha o mũndũ ahote gũkorwo nĩ arahota gũkinyĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ ũhoro wa thoko. Especially gũkũ gwitũ wĩra ũrĩa mũno tũrutaga nĩ wĩra wa ũrĩmi. Koguo nĩ tũrehoya atongoria arĩa twathurire nĩ wega matwĩcirie na ũhoro wa mathoko, tondũ hĩndĩ ya thoko cithondeketwo nĩ tũhotaga gũkorwo ona tũgĩthondeka mawĩra. Na ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga andũ manyitane, tũcokie thayũ bũrũri witũ. Mũndũ arakara twerirwo twarakara mũndũ akaina rwĩmbo nĩgetha twĩna thayũ ona nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Amarĩtwo njĩtagwo Maina, mũikari wa gũkũ Tumaini. Kĩndũ ingĩenda kuga nĩ ũhoro wa ũtongoria. Mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrio mũno, ũguo tũtikorwo tũkĩheo chance ya gũkorwo tũkĩparticipate kana gũkorwo tũkĩiguĩka bũrũri-inĩ. Tũbatiĩ kũheo kanya na ithuĩ twĩyarie na tũtongorie bũrũri, tondũ na ithuĩ no tũhote gũtongoria. Kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kuga nĩ ũhoro wa biacara, nĩ icokete thĩ mũno kuma hĩndĩ ya mĩrũrũngano, tondũ mawĩra nĩ macokire thĩ na maũndũ nĩ makorirwo magĩthũka nĩ gũkorwo na hathara ĩrĩa twakorirwo tũgĩtũngio.
riu no twende muno thirikari itucokerie mawira maitu ane itu support na ikorwo igituonia uria tungika niguo tuhote gukorwo tukiona kindu ona ithuĩ. Ucio niguo ukire woni wa aikari a guku Tumaini, na no gukorwo ngithungũka matũra-inĩ mangĩ matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua nigetha tukorwo tukĩigua hihi mawoni ma mũingĩ nĩ marĩkũ megemainie na mwerekera wa bũrũri, gũkĩririkanwo atĩ ona ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makorirwo magĩikio ngono mũthenya wa gatatũ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yagũmĩire kaunti ya Nyandarua, ũmũthĩ nĩguo magũkorwo makĩrangithio mbaũ-inĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Olkalau. No gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Olkalau kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thagio Ngure kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũgĩcokereria ndereti itũ ndĩrona mathaa maitũ na marathiĩ makĩinĩkĩrĩire, no gũthiĩ ũguo tũrĩkĩtie na tũkwambĩrĩria rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na ciugo cia mũico. Tũkwambĩrĩria na wakiri Steve Bogwa. Rĩu thaa ici ũguo wakiri, ndiũĩ andũ megũkorwo makĩrora nakũ, ayuthi nĩ maretigĩra kumĩra nĩgetha matikoragwo. Ateti nao nĩ moete ithenya rĩrĩ gũtake advantage ya mĩrũrũngano ya ayuthi, amwe makahũra thirikari, amwe nayo thirikari ĩgacokeria mwena wa mũng'ethanĩro. Tũraigua nĩ mbara ciragĩikanĩrio rĩu thaa ici na makoya aingĩ ao mweke ũcio gũkorwo makĩendia agenda ciao. Ũhoro wĩgiĩ ũteti kũingĩrio harĩ mbeũ njĩthĩ, tutige presume atĩ tũtikũingĩra siasa, tondũ na ihoto icio tũrarũĩrĩra nĩ ihoto cia gĩsiasa. Kihoto gĩkritĩtwo na a political process na nĩkĩo kĩranidi political intervention. Koguo andũ othe thaa ici ngwĩre gĩcimu, gũtirĩ mũndũ wĩ Kenya wĩkorwo ndaranyitana na mbeũ njĩthĩ, no ũkorwo wĩ mwena wa thirikari. Koguo nĩ it is okay, nĩ okay gũkorwo atĩ ona andũ arĩa ona siasa nĩ mareka atĩa, nĩ maroka gũsupport mbeũ njĩthĩ. Mũndũ wothe mũtongoria wa goodwill, mũndũ wothe aramenya atĩ Kenya ihoto ciao nĩ ihotetio mũno, amenya atĩ no ajoin mbeũ njĩthĩ ama support. Ũndũ ũrĩa ingĩenda emphasize ngĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere, onokorwo kwĩna guoya ũrarehwo nĩ thirikari wa kũguoya andũ matakerwo nĩ mekũragwo, kaigua makĩheo statements ya kuonania, njiguire nginya mwaria wa thirikari akiuga the same kind of statements station ĩngĩ rũcinĩ. And ngenda maririkane na Akenya maririkane na mbeũ njĩthĩ especially iririkane atĩ nĩtũmenyete hitho, na hitho nĩ numbers, hitho nĩ in the numbers, atĩ for as long as andũ nĩ marahota gũkorwo marĩ aingĩ, for as long as nĩ mũrahota kwaria mũgambo mũrĩ andũ aingĩ, ĩra ũkaga mũingĩ nĩho kwayaga ndĩrĩ. Na nĩkĩo ũrona mbeũ njĩthĩ ĩraimĩra na njĩra nene mũno. Mũthenya ũrĩa kwarĩ na maandamano mweri 25, hashtag ya kuga thiri nĩ numbers yarĩrĩirio thĩinĩ wa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria social media, ĩgakinya milioni hakuhĩ 4 nĩ andũ mararia ũhoro ũcio. Ĩrakuonithia andũ mamenyete thiri nĩ numbers, na hĩndĩ ĩrĩa mũthigari acio nĩkĩona nginya na kũrĩa igua nĩ kwahũranagwo borithi yacinwo. Story ĩrĩa taraheanwo nĩ atĩ thigari ici ciambaga ikaratha mũndũ, ikoraga, igacoka ikora borithi. Koguo aya mamenyeragia gũthiĩ kũmaruta kũu borithi, na hau noho ũkoraga mĩkora ĩngĩ nĩ yaingĩrĩra na yatuĩka nĩ yacina borithi. But andũ matikagũre guoya, tondũ hatirĩ bũrũri ũngĩkomborwo kana ũngĩkũrwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ guoya. No mũhaka mbeũ njĩthĩ ĩyũmĩrĩrie, aciari macapoti ciana ciao, mamenye atĩ ĩno nĩ generation ĩrarũĩrĩra future yao, na tũkarũĩrĩra ũhoro wa ciana citũ, tondũ nĩ matũrerire twatuĩkire agima. Koguo no mũhaka andũ merutĩre na matindĩke atĩ ihoto cia mũndũ cikorwo cikĩrespectwo, na mawakiri tukaendelea kuma request matuĩke nĩ marerutĩra, tacio merutĩire ũmũthĩ mena kũu Olkalau, matongoretio nĩ Kĩragu wa Thuta, tukama request menderee gũtũnyitĩrĩra o kũrĩa guothe marĩ, atĩ kũensure ihoto cia mũndũ nĩ ciho, tondũ ku access legal services thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ very expensive. Nĩkĩo na LSK kũringana na watho section 4 ya LSK Act, watho ũthondekete LSK ũtũhete mandate ma kũhe mataro thirikari na kũhe mataro mũingĩ. Koguo rĩrĩa ona twahe thirikari mataro, we are within our mandate. Koguo rĩrĩa twana mũmbunge ta kana atongoria ta Junet magĩthiĩ mbunge kwarĩrĩria kĩama kĩa mawakiri na njĩra atĩ nĩtũra overstep mandate itũ, macoke baraginyo mathome watho. Law Society of Kenya Act section 4 ĩtũhete mandate ma gũtara Kenya mamenye ihoto ciao
tukorera kumariria tuguthi na mbere kwaria na tukuma represent to no mwaka katiba thini wa bũrũri wa Kenya we operate within the confines ya katiba na Kenya ni constitutional democracy koguo matigecirie nitukwanja cooperate ari Congo kwa hiyo tuna mawatho kana mabũrũri maria mangi marahoya mataro amenye bũrũri wa Kenya ni wa mawatho no mokamatie mawatho na thiri ni numbers hau niho hithweri Margaret kuringana na inyue na uria riu muragithie na mbere na gwibanga na uria bũrũri ukihana ritana riaku kuri ateti aria ringi marakiuga maundu mataratwarana na uria murenda na ringi kuri thirikari tukiriki ndigwiciria nĩ ngũthiĩ ũhoro ũcio-inĩ wa ũteti. Okay. Andũ-inĩ acio no nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa new political culture. Na tukorwo na culture ya issue based. For a very long time nĩ tũmenyete atĩ gũtirĩ maandamano matarĩ na guka. Na guka thaa ici ndaroneka bara. Koguo nĩ kuonania twĩna capacity ya gũkorwo tũgĩthiĩ bara tukĩrũrũngana peacefully na tũgetia maũndũ macio mothe mangĩkorwo tũkĩenda. Again, uhoro ũyũ wa leaders gũka ũtwĩra atĩ no nginya tũkorwo nao nĩgĩo bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. We don't want that, na nĩ tũkwenda kwĩra aciari because 2027 ĩ hakuhĩ mũno. Mũndũ mũnini ũgũka gwaku agakwĩra niĩ ndĩna that integrity ya gũtuĩka atĩ niĩ no hote gũkorwo ndĩ mũtongoria waku. Ĩtĩkia mũndũ ũcio mũhe kanya. 2 years down the line ũgakorwo ũmenyete mũndũ ũyũ agũkorwo akũhete kĩ. Everything that you're talking about right now is issue based. Integrity, equity, development. Tutirenda gukorwo tugituika na thutha ati no nginya mutongoria uyu atwire u nikio gwikike. Tondu ni ukiugite ni mathaa ma mwico ala salama. Reke ngeithi andu akwa a Mathira ni nguka at least ni njukite no anga aige anyumuta nyonete no ni gukorwo ground muno in as much as tureka activism guku Nairobi no nginya tugicoke na mucii. Ni kwenda kugeithia muthe kuria Karatina aratakwa family na one person who has really supported me in this journey etagwo Harun Mwaura. Okay. Na thengi muno watwitaga guko no tuguka. Thengi muno. Tukirikia Kings kana Kingori kuma kuria county-inĩ ya Nyeri uhoro wigie plan ya mbeũ njĩthĩ moving forward tondu ni ukijiraga rimwe ni umaragiria muno no kageria kumonia gacira thaa ici uguo ni tugione thurano ni cia 2027 plan yao ungienda ikorwo ihana atia kana yanyu? Thengi muno mundu witũ Gĩcumo. Wa mbere nyambe huti hau wakiri aria horo igie maundu ma mawatho. Nitwambe matwire atiriri na thirikari igerie gũrora maundu maya. Watho uria ukoragwo kuo thiini wa constitution ri ni wa mundu wothe, ni wa gitonga, ni wa mutheni, ni wa agency, ni wa ki. Tondu nie ndarora muno maundu maria marathie ri watho ti wa muteti uria uri iguru, watho ti wa mundu uria thirikari-ini, watho ni wa mutheni na munyonge. Ithuĩ tutari na kuria turi twambe turore hau tondu rimwe ri turauga turahuthira katiba no tukihuthira katiba ri tugakora andu aria ni maratuhota na ina gukorwo mari thirikari-ini. Secondary undu uria ndingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ na ndakena muno ni kuigua mũirĩtu ũyũ no wa gwitũ, niĩ ona ndikũĩ no wa gwitũ ndaigua no wa kũrĩa Nyĩrĩ. Uge wa mbeũ njĩthĩ kahinda-inĩ gaka nĩguo ũrarĩa. Matũra-inĩ ndathikĩrĩria na ndathiĩ mũno ri nĩ ndĩrauga makiuga atĩ ndeto iria yarĩ kuo atĩ angĩkorwo ũyũ no nginya mumenye uyu ari wao ari wa ng'ania ari wao kahinda kau ni gakinyu mwico ni kuingira matura na leadership iria turathi nayo neria gukorwo 2027 ni andu ethi. Koguo ni turoria o toria madam uyu auga aciari mageria guthikiriria mundu munini, mundu uri na kioneki, mundu ona ungicenjia itura na kinyukithie ikinya riu ringi. Koguo ni ndathikiriria muno ri atongoria ya mari utongoria-ini marite-ini ri ni ndirarora ni ngona ni makainuka ni kwagia na new leadership thiini wa matura. Ngirikiriria muno no ungienda ukihe kanya na ningi geithia andu eri atatu tondu ndahota gwikora aria Karatina Kangoco girio ukiinuka. Na niwe nie ni ngwiraga wega nie ndikaraga Nairobi tondu ria ndokire Nairobi ngietha wira waga ndacokire kuria gwitu Nyeri guceha kahua kuria Thaya. Koguo ni ngwenda ukigeithia andu eri atatu, geithie andu akuria mari haria Nyeri Golf Club andu metagwo Cadiz, andu aria makua mihuko. Acio ni supporter kwa muno kuria Nyeri, ni andu tuthia ground guthomithia andu na uhoro wigie empowerment uria tungika matura andu mone kindu. Geithie andu eri Mathira he muiritu witagwo Lily Cubs kuria Mathira, na makiria ona ngeithie maitu ari kuria mugunda kundu gugwitwo Kieni. Na njire andu othe a Nyeri turi hamwe na tukorwo turi andu maramenya kuria marorete. Oho ngeithia na kia agency na ndimere wona
kwagi oduri matikanoge kumira thirikari ne yitu ino. Thank you Stephen. Nejedo na kiga ithani mundu mwetu kiajoke thutha. Ngeithie tu era maraka itagwo wizi. Kwenda gwitu South ni Gen Z. Koguo ndamugeithia muno ni Gen Z efuataga Inoro. Thikageria. Koguo ni wegi kwe. Wizi ni wageithio muno. Thank you muno. Thank you muno wakili Steve. Thank you muno Margaret. Thank you muno Kings. Ndodo waguka kwa Inoro TV muthenya uyu wa mwambiririo wa kiumia giki ukiririkane tabarira ya uge waku ikoragwo mwambiririo nginya gatano thaa 5 nginya thaa 7 rucio wina timu ya mucoki nio magagikorwo haha na ukiririkane tuthiaga na mbere tugikumenyithagia ndeto ciothe iria cirakuhutia we na tugakuhe kanya ga gukorwo ukiuga uge waku we haria hothe ukiri tugukinya hau nigukwendekithiria miarahuko mega na ukiambiriria mweri wa 7 mweri wa heho wambiririe wega wa muoyo akwende na kwendekithiria muthenya mwega mohoro ma Inoro nimo maracokereria thutha wa kahinda gatari kunene riakwa Gicimo Joseph. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo fatarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku Taya market guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana Rwai, kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Atata mundu nema mweserana waso akorire mukundu muguda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyole. Gikonyore Experience. Tugashajamuroneka J Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul na KMC ni Auntie Jemima. Ate mwana Maria gaswi. Mutikamuhebe begatika kule. Sawa sawa kedukorore. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Today is a good day. Mwegagaro. Niegetwo Jonato Gekonyore, Skuma India son of Muranga. Na nigetwo Ses the Fiesta Girl. Tugatwarana wega wiki iyo na nyimbo mwaki. Goko DJ yakurehagira mitukanio iria uretia. Yes, hero no masini hau kamenya na odegwikira maundu oguo. Nao atafania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini. Mwegagaro inorotira tukurehagira show ya mwanya. Kurehere uthaka na mehumbire, kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwegagaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tucemanie amathenya thaa 10 Monday to Friday jitagwo DJ Smile. Eno ne flow ya Mwegagaro thiini wa Inoro TV. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Mbeũ njĩthĩ hau ĩrĩ no yambĩrĩrie ho ahande mũtĩ ũmwe ahande mĩtĩ ĩrĩ ahande mĩtĩ ĩtatũ noguo oguo arathiĩ ahandĩte ĩrĩ ĩtatũ rĩ noho mũndũ ũyũ handĩte 1000 ambĩrĩirie mũtĩ ũyũ ambĩrĩirie mũtĩ ũmwe agakinya harĩa akinyĩte nĩ ta kuga no wambĩrĩrie harĩa ũrĩ na ũkore nĩ ũkinyũkĩtie. Thoko ya thamaki nĩ njariĩ nĩ tuge ũguo ũrabatara ũmenyane na arĩi ya thamaki koguo thoko ya thamaki ĩ sawa. Mũndũrũme aingĩ ao ona hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩaria nao kĩrĩa akoragwo akĩenda mũno na nĩkĩo kĩagĩte thĩinĩ wa modern woman thĩinĩ wa kĩhiko na thĩinĩ wa metha-inĩ nĩ respect. Mũirĩtu nĩ ambĩrĩrie kũrehe kĩrĩa arĩrehaga onake nĩ arehe irio metha-inĩ wona warehe cukari reke ndehe cumbĩ wona warehe thaburia reke ngũre gĩciko. Ceceni ya Inoro TV. Aria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Kanitha kwerekeria kĩara kũrĩ thirikari ikiuga ndĩrathikĩrĩria mũingĩ. Meharĩrĩria ma mathiko ma MCA Beth Wahĩto gũthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na arĩmi kũũrio mahĩmbĩrio ũrĩmi wa kĩmerera Murang'a.
Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 30 mweri wa gatandatũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũkinyitanira na ithuĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhoka twĩtarĩria marĩa maregariũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na ngũririkanie no ũkorwo ũgĩtwĩrora nginya harĩa YouTube waingĩra YouTube harĩa ha Inooro TV live na rĩu tũkĩanjĩrĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũmbunge wa Molo Kuria Kimani nĩ akomithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanĩrio mũthenya wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku na ĩrĩa yacũngĩrĩirie wanangi mũnene wa indo o hamwe na ikuũ Kuria akomithĩtie arũrũngani arĩa matharĩkĩire o hamwe na gũthũkangia wabici cia kanjũ taũni-inĩ ya Molo na oho magĩcoka gũcina ngari iria ciarĩ kuo hamwe nacio arĩ ngari cia kũngania gĩko o hamwe na ngari ya kũhoria mwaki augĩte nyanake iria ciatabanagia wanangu ũcio ciarĩhĩtwo nĩ ateti amwe a Molo kũrĩa ongerire atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ wanangi ta ũcio ũgetĩkĩrio kũhanĩka mwena ũcio wathirire andũ mao no gũrũki wao nĩ kĩa magũrũkĩtie mathira makĩanaka indo ciako magĩcina ngũkũ magĩtemanga ng'ombe cirũgamĩte magĩcinanga ngari na niĩ ngiuga hĩndĩ ĩyo ngiuga niĩ nĩ ndamuohera no mũkageria rĩngĩ tũtaonana tondũ tingĩĩtĩkĩra mũndũ gũthiĩ gũthũkangia indo cia ũrĩa ũngĩ mathiĩ borithi makĩgeria borithi magĩka atĩa rĩu mathire marakara mao gũcina ngari ya mwaki rĩu ciuga rĩrĩ onokorwo nĩ kiki kũrakarĩtie rĩ thaa ici kanitha tũngĩgĩa na mwaki ũmũthĩ tũtingĩgĩa na ngari ya kũhoria mwaki tondũ nĩ ĩracinirwo ngari ĩrarogota takataka gũkũ estate citũ ĩrathiĩ nayo ĩracinwo macoka mau makona gũtirĩ kĩndũ magĩa tondũ na ngwĩciria mahenetie nĩ akũmarĩha mbeca icio ingĩ marĩkia akĩũra nĩguo marathire marĩa supermarket ya Capital marĩa supermarket ya Karĩu marĩa na nduka ingĩ no tũikara ũũ kweri tũra ritũ kweri no ũndũ ũyũ wa gũthũkangia indo cia andũ in the name of political protests in the name of democratic rights even the owners of those property have their rights and now they will come out to defend their rights twarĩrie ciana citũ na twĩtĩkanĩre twĩta andũ a Moro atĩ waganu ũcio ndũgacokerwo rĩngĩ thĩinĩ wa itũũra ritũ na tũgĩthiĩ na mbere mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ athĩtwo nĩ igoti auge kũrĩa mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiangũ Ikinyagia ũrĩa ũtonekete kwa ihinda rĩa thikũ 10 arĩ mũcirithania Chacha Mwita athanĩte Ndiangũ arĩhwo mbere ya igoti kana mũnene wa borithi atarĩrie kũrĩa arĩ Mwita augĩte no nginyagia rũhonge rwa borithi rũrute ndũmĩrĩri ĩno ũgĩgakinya mũthenya wa rũciũ tarĩki 1 mweri wa 7 na tũgĩthiĩ na mbere na kuria thirikari na a Kenya kuhorohia ndũgamano iria ikoretwo kuo kumana na mĩrũrũngano nĩguo kũgĩe na rĩera rĩega rĩa wonjoria kanitha ugĩte kĩrĩa gĩa bata mũno mahinda-inĩ maya nĩ thayũ o hamwe na wagĩrĩru kũhunjio na njĩra ciothe makĩaria marĩ mwena wa Kĩamũtũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga atongoria a ndini nĩ makomithĩtie mĩario ya ica ikuhĩ ya minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya gwatha maabitha a borithi kũhũra mũingĩ rithathi rĩrĩ gũkoretwo na ndũgamano nene gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z na thirikari ahunjia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mathing'ĩrĩirie bata wa gũkorwo na thayũ bũrũri-inĩ na njĩra ya thirikari gwĩtĩkĩra kwaria na mbeũ njĩthĩ makiaria mwena wa Kĩamũtũgũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ahunjia matongoretio nĩ Simon Kamau wa kanitha wa SIM maugĩte atĩ bũrũri ũrabatara thayũ. We are the custodian of peace. Koguo nĩ tũbatie kũ pronounce thayũ. Ũndũ wa mbere nĩ tũrona maũndũ marĩa marathiĩ bũrũri-inĩ na mbere igũrũ rĩa youth na thirikari na ti wega andũ gũtũra nditimũrano tondũ gũtirĩ mũndũ ũtena right ya gũkorwo bũrũri-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtena kĩboto ya gũkorwo Kenya. Kamau akiuga atĩ njũragano iria ikoretwo kuo nĩ iraguoyahia kuona atĩ mbeũ njĩthĩ anao marathira wona marathwo. Maugĩte atĩ minista wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩagĩrĩirwo kuunĩra kanua gake ithege kumana na mĩario yake ya kũria borithi kũrathaga mũingĩ. Ndabo ya thirikari itũ nĩtie gũtũma kũgĩe na mbara nĩ kamati mĩkoreo
na nigetha na kurira andu ma demonstrate gutigakorwo kwina andu mangi maroka kuleta waganu bwethira bukimenya kuromba ni kwa gitumi na kwaria uria bukwenda bwina thiri nikenda mauntu na jojomba gukara bwega kwa hivyo ririo kwithira ukinyangia ni mwananchi ririo kuandamana ukethira ukinyangia urithira ukiaffect mwananchi mwenzako ni wo gutuma kethirwa akinyirika bukiuga ikabo tumbo kwenda mantu jagaruka bukethira bwituma mauntu jatuika wasi na jathuka nkuruki maugite ati bururi ni munene gukira mundu o wothe na koguo gutia watho ni undu uria wa bata makiria Andu-ini ha Inooro TV kuma Kiamũtũgũ Gĩcũgũ kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni Wathuku ni riboti iyo. MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya Nyandarua Beth Wahito Njoroge uria wakuire kiumia kĩhĩtũku mutino-inĩ wa barabara agathikwo muthenya wa rũciũ itũra-inĩ rĩa Karũa Gĩjabi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu gũkũ meharĩrĩria ma mathiko maya magĩthiĩ na mbere muthenya wa ũmũthĩ. Simon Ngure nĩ ena riboti ĩno makĩria. Atongoria a ikĩro ngũrani o hamwe na mũingĩ makoretwo magĩkinyia mũciĩ kwa mũtigaire Wahito na kũheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya o hamwe na gũkinyia mũcango wao wa gũteithĩrĩria bamĩrĩ kũharĩria mathiko. Ũteithio wa mbeca baribari kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũgĩkinyĩrio bamĩrĩ nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ na mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku. Akorwo kwĩ mũndũ ũtete a friend nini tondu ona tugeka siasa ici irarĩ kuo gwĩciria tũtiatiganaga na Beth tũkoragwo nake almost every day na mwana wa Beth kũmĩrĩria ngwĩre atĩ Ngai nĩwe ũĩ ikinya rĩu rĩngĩ na nĩ arĩũĩ hatarĩ na mam. His Excellency the Deputy no atumanĩte na nikio tukire nigetha tunyitanire tukahurukia Beth handu hega. Wahito agwetetwo ta mũtongoria ũrarĩ mũteteri ihoto cia arĩa matarĩ hinya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa egũtũra aririkanagwo namo. Tũgũcakaya mũno na tũiguĩrwo ndehe pole ciakwa cia mwanya kũrĩ the daughter na mũciari wĩyũmĩrĩrie mũno umenye Ngai nĩ arĩ na mweke ũngĩ waku wa gũtũra na kĩrĩa gĩothe ũrabatara gĩtirĩ na mũciari waku kĩna Ngai. Kĩrĩa kĩratũkenia nĩ ciana iria ahutirie nĩ mĩtũrĩre ĩrĩa ahutirie ĩyo nĩyo testimony ĩrĩa twĩnayo. As a leader, I would also want to leave that legacy. Atongoria kuma mbunge ya Nyandarua magĩtongorio nĩ MCA wa Kwamũrwo wodi-inĩ ya Olkalao Stephen Mũrĩithi ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathiko makoretwo na cikaro o mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra mĩbango ya mathiko ndĩnagĩa na mĩhĩnga o yothe. Tuonete Mheshimiwa Wahito nĩ arĩkĩtie gwĩthika muoyo tondu arata ake mokĩte na njĩra nene nigetha matuĩke a kũmumagaria. Mũthenya wa ũmũthĩ Mheshimiwa Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ arĩkia kũrũgamĩrĩra mũthamaki witũ President William Samoei Ruto na mũcumarĩ wake. Oho mũnini wa mũthamaki Professor Gĩthure Kindiki mũcumarĩ wake nĩ wakĩrĩkia gũkinya mũciĩ ũyũ. Kohe mũndũ wa bata twaruci nĩ Mheshimiwa Wahito tondu kĩndũ kĩa mbere Wahito ararĩ nakĩo ni gucokanĩria ambunge othe a Nyandarua makorwo me kĩndũ kĩmwe. Mheshimiwa Wahito nĩ ũrarĩ great champion ya gũtigakorwo kwĩna mbara. Nĩ tũĩ mbunge icio cirarĩ hau kabere kũratũraga na mbara, no Mheshimiwa Wahito nĩ aramĩkaga sure nĩ aratũcokanĩrĩria nĩgetha tũkaria na mwario ũmwe hakaga ngũĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kiama gĩa gũtetera arutani a natharĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KUNOPET nĩgĩũkĩrĩire gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ kwaga kũhingia itua rĩa igoti rĩa kũrĩha arutani aya mĩcara kũringana na watho wa kanjũ ya ũrĩhi wa mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ nĩwe Samuel Opio. Maugĩte handũ ha thirikari ya kaunti kũrũmbũiya arutani aya macoketie cira ũyũ riko ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria.
Arimũ anathari kana ECD kaunti-inĩ ya Murang'a mathiĩte na mbere gũtetia gavana Irũngũ Kang'ata na thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũmarĩhaga ta aruti arĩa angĩ a wĩra thirikari, ona thengia wao gũtũra marutaga wĩra mũritũ wa kũhe ciana mũthingi mũrũmu wa mathomo. Twenda gũkũria atĩrĩrĩ gavana, mwarimũ wa ECD Murang'a rĩ akerũgamia rĩ ta mwarimũ wa ECD Murang'a rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũriganĩrwo nĩwe? Nĩ twagũsapotire nginya hau tũkinyĩte, no tũrauga atĩrĩrĩ mwarimũ wa ECD Murang'a aheo haki ĩrĩ yake nigetha tũhote kũingĩra kĩrathi tũgathomithia ciana tũrĩ sober minded. No twaririkana tũraheo ngiri icio tũheaga 17 rĩmwe gaikara thĩ ũkaremwo nĩ gũthomithia. Matongoretio nĩ James Mwangi, mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩrĩa kĩmatetagĩra kaunti-inĩ ya Murang'a, maugĩte thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩaka irathi cia natharĩ no ĩkariganĩrwo nĩ arutani. Ũkorwo kũririkana mwarimũ ũrĩa nĩwe the main nĩwe ũroretwo harĩa nĩgetha amold mwana ũyũ, then ũhana mũndũ ũcio athambagia gĩkombe na nja agatiga thĩinĩ kĩna gĩko. Kũringana na Samuel Opio ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa gũtetera arutani a bũrũri-inĩ, handũ ha thirikari ya kaunti ya Murang'a kũrĩha arutani ayo ta ũrĩa igoti rĩrĩga gũtua, mahũthĩrĩte mbeca gũcokia cira riko. We are not going to plead because the salaries to be paid to public officers are advised by SRC, which as advisory is with the county government. But you have opted to play cat and mouse game with what is very basic, the fundamental rights of the ECD teachers. We shall not allow that to continue. Gũkĩrĩ ũguo arutani aya harĩa matanyihĩire 900 kaunti-inĩ yothe marutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo Kang'ata ndekũhingia wendi wao. Na nĩkĩo tũroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Your Excellency the Governor, ciaigana nĩ ciaigana, waita ngima tũita gĩtoero. Tũcoka tũkũririkania atĩrĩrĩ Governor, mũndũ ũrarĩa na gĩciko ndamenyaga mũndũ ũrarĩa na moko nĩ arahĩa. Nĩguo teachers? Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo. Tukiuma Murang'a tũrore kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa arũmĩrĩri a kanitha wa AIC taũni-inĩ ya Narok marathomeire nja wa kĩhingo gĩa kanitha ũcio thutha wa gũkora kĩhingĩtwo na gũgacenjio kuburi kuona kanitha ũcio nĩ ũkoretwo na ngucanio kuma mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku thutha wa bishofu mwerũ kũrehwo. Arũmĩrĩri a kanitha wa AIC taũni-inĩ ya Narok maugĩte nĩ thoni nene kanitha kũhingwo, makiuga o megũthiĩ na mbere gũthomera nja nginya rĩrĩa thĩna ũyũ ũgathira ũrĩa wanjĩrĩirie Dithemba 1 mwaka mũhĩtũku. Sisi tutaendelea hapo, tuko hatuondoki na hatutaondoka, tutaishi hapo, tutaweka Sunday school yetu hapo na tutaleta sadaka zetu hapo, kazi ya Mungu iendelee. Sioni ulo yote tunavunja tukiwa hapa. We will wait for, hata kama hiyo sababu tunasikia hiyo order tumepewa mpaka September, tutaongoja hiyo September. Hatutakufa moyo, lakini tunaendelea kuomba hapa because the main reason tuka hapa ni juu ya kuabudu Mungu. Thina ũyũ ũkoretwo kanitha-inĩ ũyũ kuma Bishop mwerũ oke mĩeri 7 mĩhĩtũku kũrĩa gwatumũkire ngarari cia kũrĩa mũthikabu ũyũ abatie gũikara, na oho gũkĩrĩkana okire na gũtabania mogarũrũku ma ũtongoria wa kanitha ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtakenetie arũmĩrĩri. Nĩ mahoete mũtongoria wa kanitha wa AIC bũrũri-inĩ oke atuithanie thina ũyũ nĩgetha kanitha ũhingũrwo. Hii jambo limechukua muda mrefu sana tangu last year December. Ningeomba presiding bishop atume watu wake wakuje wajaribu kutatua hii maneno juu ni jambo kidogo. Kanitha wa AIC maugĩte nĩ ũrĩ mĩtaratara yaguo na matigwĩtĩkĩra kanitha wao thũkio nĩ ũndũ wa ng'aragu ya andũ kwĩyenda. Rĩu arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ hĩndĩ marauma harĩa megwĩkagĩra igongona kuona makorire kanitha yao ĩhinge, na rĩu maugĩte megũthiĩ na mbere gũthomera haha nginya rĩrĩa kanitha yao ĩkahingũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.
Ndege wa Nyoike wa Mbugua nĩ riboti ĩyo. Ikundi iria iramataga andũ akũrũ matũũra-inĩ nĩ ciendekithĩtie mbunge ya bũrũri gũthugunda watho wa kũramata andũ arĩa akũrũ nĩguo makahota kwamũkĩra motungata ngũrani metekũrĩhio, na oho nĩguo thirikari ĩkahota gũtungatĩra andũ akũrũ kĩwatho. Akũrũ aya marauga mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo o mweri itiganaga mabataro mao na nĩ ciagĩrĩirwo kuongererwo. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ na riboti ĩno makĩria. Ikundi iria ciramataga na kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ matũũra-inĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mbunge ya bũrũri gũthugunda mawatho ma gũthaitĩra akũrũ. Acio matarĩ na mũndũ wa kũmanyitĩrĩra kana kũmateithia rĩ, makona magateithĩka, magatiga kũgĩa na ngoro gũthĩna, tondũ rĩrĩa ũtarĩ na hinya na rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti mũndũ nĩ athĩnaga ngoro, na nĩkĩo marakua na ihenya nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti na kwaga hinya. No twende kũgĩa na watho ũcio tondũ aciari atu manyitĩte o nĩ ngũrũndi twĩnyitĩire, na wĩnyitĩire ngũrũndi ndũngĩende thenge. Koguo watho ũcio ũngĩhĩtũkio ona ithuĩ twĩ ciana ciao no tũkene. Makiaria itũra-inĩ rĩa Ondire Kikuyu kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩcokereirie akũrũ a itũra rĩrĩ na arĩa marĩ a gĩkundi kĩrĩa kĩanjĩrĩirie gũikara Ondire thutha wa mũthũngũ gũthama, monanĩtie na ciĩko ũrĩa andũ akũrũ mabatiĩ gũtungatwo. Amaitũ aya na baba magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao na mathĩna marĩa mageragĩra rĩrĩa marĩkia kũrera na gũtigwo gũikara mũciĩ. Rĩoimire tondũ aciari aingĩ nĩ maremereirwo mĩciĩ-inĩ, mationanaga tondũ na kanitha-inĩ matihotaga gũthiĩ. Koguo nĩkĩo tweciririe tũmaheage one central place magoka makarĩanĩra. Rĩu ithuĩ andũ akũrũ tũkwenda ũrĩkũ? Tũkwenda thayũ, tũkwenda thayũ. Wĩ mũrwaru ũthiĩ thibitarĩ ũgĩe na mbirũ nene nĩ tũmarutagĩra mbeca. Ũngĩgĩa na mathiko ũkorwo na mbirũ nene ya thibitarĩ nĩ tũhothanagia mbeca nĩgetha ũhote kuma thibitarĩ. Twĩyũndire na rũmwe. Marenda mũbango wa kũmatũmĩra mbeca o mweri ũcenjio na mbeca ici ciongererwo. Ciakũrũ ihiũhagia itigae gũcererwo tondũ iracererwo mũno, na andũ nĩ arwaru nĩ marenda gũthiĩ thibitarĩ, nĩ marenda kũrĩa, nĩ marenda ndawa, nĩ mahiũhirio mbeca icio ciakũrũ. Ũtungata wa thirikari rĩ, tũheagwo mbeca icio wega na tũheagwo thibitarĩ na tũroragwo andũ akũrũ. Na andũ akũrũ rĩ, nĩ tũraingĩrĩrwo mũno nĩ andũ aya nyinyi, tũkonwo ta tũtarĩ bata, tũgaikara tũkĩroragwo tondũ tũtirĩ ene. Na imwe nĩ itiganĩirie akũrũ na mbeca ici rĩ, cio nĩ iracererwo mũno mbeca cia akũrũ na ikanyiha. Nĩ mbeca nyinyi itingĩigana ndawa, rĩngĩ nĩ pressure, mũndũ gũkinyaga magũrũ, maũndũ maingĩ mũno maingĩ mũno matuongerere mbeca ingĩ. Oho makĩendekithia thirikari kũgathĩka mũbango wa ũrĩa aya akũrũ mangĩheagwo motungata matekũrĩhio. Andũ akũrũ mahĩtũkia mĩaka ĩyo 70 nĩ magateithio mateithio manyu nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ondire Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ gĩtabanĩtie monanio ma ũrĩmi mwena wa Kĩrwara, na ta ũrĩa mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria, arĩmi nĩ mathomete ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera, gũthondeka bataraitha o hamwe na ndawa cia kĩmerera cia kũhuhĩrĩria. Mwena wa Kĩrwara Gatanga nĩkuo monanio maya ma ũrĩmi matabanĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Youth Action for Rural Development kana YAD. Haha arĩmi makiuma gũkuhĩ na kũraya gũthoma hamwe na mangĩ kũgitĩra tĩri kũrũra, ũthondeki wa bataraitha na ndawa cia kũhuhĩrĩria na njĩra ya kĩmerera gatagatĩ ka mangĩ. Ũndũ ũmwe tũreka mũnene nĩ kũgeria kũrehe andũ ethĩ ũrĩmi-inĩ, na to ũrĩmi-inĩ kũrora njĩra ingĩ ciumaga na ũrĩmi-inĩ iria twĩtaga the value chains ciĩgiĩ ũrĩmi.
tondu to kurima tu nigetha ona andu ethi mone bata wa gutuika ni arimi na magota kuona uboco wao kuma urimi-ini. Riu indo ici ri ni twendaga cikorwo ciri na value ni tucirugaga ciri keki ta marigo ni tumarugaga tukamatherũkia twamatherũkia tugacoka tukamakima tugacoka tukaniaria marigo mau tukamarigitha tukaongerera kamutu kanini tukaruga keki. Nĩ mĩhang'o ho ĩhũrĩtwo njeki nĩ maabitha thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Kaunti ya Murang'a nĩ yathondekire watho na mĩtaratara iria twĩtaga policy ya kuga atĩ nĩ kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa kĩmerera tondũ twĩna thĩna wa tĩri witũ. Twaiga tĩri witũ nĩ mũrũrũ, koguo na mbeca iria tũrahũthĩra kwa fertilizer gwĩkĩra tĩri-inĩ citirahũthĩka kuongerera maciaro maitũ. Ũrĩmi wa kĩmerera ũgwetetwo ta gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ kumana na kũnyihia ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Oho no ũteithagia kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Tũngĩcokera kũringana na ndathoma kũndũ gũkũ rĩ, tũngĩcokera ũrĩmi ũcio wa kĩmerera nĩ nguona mĩrimũ nĩ gũtũthira, mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya arthritis, mĩrimũ ĩyo yothe ĩtagwatanagio ĩrehagwo nĩ mairio marĩa tũrĩaga. Mathomo maya kũrĩ arĩmi ũrĩa mangĩhota gwĩthondekera bataraitha na njĩra ya kĩmerera merĩgĩrĩirwo gũthiĩ hanene harĩ kũnyihia mahũthĩro ma mbeca na ningĩ oho kũgacĩrithia ũrĩmi wĩna ũguni kwĩ mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga Kĩrwara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengiũ Wachira nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. View Sasa brings you Ahadi. Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Nitwacokereria tuthiĩ na mbere na mohoro. Arutwo arĩa makoretwo magĩthiĩ rũgendo rwa makĩria ma kilomita 5 gũthondeka thukuru wa mũthingi wa Koinange mwena wa Gĩthabai Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua maroretwo kũhumũrwo thabarĩ ĩyo ndaya. Nĩ thutha wa mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gũkinyanĩria ũgũri wa mũgũnda wa eka 2 ũrĩa ũgwakwo thukuru mwerũ wa mũthingi. Simon Ngure nĩ na riboti ĩno. Rĩu hena title neraumire muthenya wa ira. This is a very new title. Waki wa thukuru mwerũ wa mũthingi wa Mĩcinda mwena wa Gĩthabai Kinangofu ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria ica ikuhĩ thutha wa mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku kũneana title deed ya mũgũnda ũrĩa magũrĩte na kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩ bodi ya thukuru ũcio. Rĩu mũndũ ũyũ wa mwathani ona akĩmenya kwa ena thĩna njũrũgia mũgũnda wa Mĩcinda tũragũra rĩ. Ngamwĩra rĩu thiĩ through the process
warika mbeca ciaguo nĩ njige na nĩ ciharĩrĩirie rĩu haha hena title neraumire muthenya wa ira. This is a very new title. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũhũthĩria arutwo thabarĩ ya kilomita 5 iria marathiaga gũthomera thukuru-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ wa Koinange. Na nĩ tũkenete mũno mũthenya ũcio wa ũmũthĩ tondũ wa mheshimiwa witũ Kwenya kũrehe taito ya mũgũnda wa Mĩcinda ũrĩa arĩkĩtie gũtũgũrĩra, na ũndũ ũcio nĩ tũkenetie mũno nĩ tondũ nĩ atũmĩte itũra ritũ rĩthiĩ na mbere, tondũ ciana icio cia gũkũ Mĩcinda nĩ ikoretwo igĩthiĩ karũgendo karaihu gũka na gũcoka nĩ kĩndũ kilomita kuma 5 ũguo au ũguo, na nĩ wĩra mũritũ mũno nĩ tondũ ciana icio rĩngĩ ona rĩrĩa cirakinya kũrĩa cukuru nĩ ikoragwo ihũtĩte. Na ithuĩ twĩ ta andũ a Mĩcinda nĩ tondũ nĩ tũrĩte thĩna mũnene mũno kuma mwaka wa 1971 tũtũrĩte twĩrirĩirie kuma aciari aitũ hĩndĩ ĩrĩa mokĩte gũkũ mĩaka ĩrĩa ya tene matũrĩte mang'ang'anĩte cukuru ũyũ wa Mĩcinda na arĩ kũgĩa na cukuru ũngĩthomerwo nĩ ciana. Aciari maugĩte arutwo marakinyaga mũciĩ marĩ na mĩnoga, na ũguo tabarĩra ĩyo nĩ ihũmũka inene kũrĩ yo. Nĩageretie mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũthondeka thĩinĩ wa macukuru, na nĩ okaga mũno wa gũkĩria itũra rĩrĩ rĩa Mĩcinda. Nĩ tũkenete ithuĩ ta aciari a Mĩcinda nĩ tondũ wa ũrĩa twarathimwo na kĩheo gĩa cukuru, ciana citũ nĩ igũthomera kuo. Niĩ ndĩ cũcũ wa ciana icio nĩ tondũ ciana ciakwa ndathomithĩirie haha, na rĩu tũcũcũ twakwa nĩ tuona ha gũthomera. Mũmbunge Kwenya Thuku nĩ eranĩire gũthingata kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC gũtũma arutani thukuru-inĩ ũcio wona wanjĩrĩria, aciari makiuga ona tabarĩra cia ũtambia wa maĩ na thitima iria ciambĩkĩtwo mwena ũcio nĩ cirehete ũguni mũnene. Niĩ ngwenda ũtũteithĩrĩrie tondũ cukuru nĩ atuĩka registered ko tuona arimũ a TSC you initiate niĩ nĩ ngũtindĩkana kũrĩa rũgongo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na kumana na mũbango wa thirikari wa kũnyitithania ciana iria irĩ mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa na famĩlĩ ciao gũgĩkinya mwaka wa 2032, rĩu arũgamĩrĩri a mĩciĩ ya ciana maugĩte nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri ma kũgeria kũhũndũra ciana ici na mũciĩ, makiuga amwe a arĩa macikuhĩrĩirie matiraciũkia ũndũ ũrĩa waya gũtũngia mũbango ũcio igũtha. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi niwe ũrĩ na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Makĩria hĩndĩ ya gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kũgena mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa El Shaddai mwena wa Gĩthũrai gĩa Fortify, Irene Kaboi ahithũrĩtie atĩ nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kũnyitithania ciana iria makoragwo nacio mĩciĩ-inĩ ĩno, na endwa ao ta ũrĩa thirikari ĩmathĩrĩirie akiuga atĩ ciana imwe nĩ ciregete kũiyũkio nĩ andũ ao. Serikali inatuhimiza tupeleke hao watoto kwao, na tumepeleka wengi sababu mbeleni nilikuwa na watoto kama 70, na hata sasa kunao tunajaribu kupeleka mahali pale, lakini unakuta kuna uzito katikati ya mtoto na katikati ya mzazi, katikati ya mtoto na katikati ya wale watu tunapelekea hao watoto, sababu wengi wao sio wazazi tunawapelekea. Ruth Muthoni mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ akiuga atĩ mĩciĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ciana ici. Tondũ na ciana nyingĩ mũno gũkũ gwitũ especially cia aciari arĩa matarehota mena macira, na nginya kwanza macira ma ciana ma defilement ma rape marorwo mũno tondũ ciana icio aciari moyo matwarwo na kũu magĩcoka ciana ici timenyaga kana mũciari nĩ reformed kana hana atĩa. Amemba a gĩkundi kĩa Arekas kĩrĩa gĩceraga mĩciĩ-inĩ ya ciana ici makiuga atĩ ona mbara cia kĩmũciĩ nĩ cikoretwo cigĩtũngia ciana ruo na imwe ciacio gwĩkora mĩciĩ-inĩ ta ĩno. Ũguo ciana nĩ iragerera mathĩna maingĩ mũno, na makĩria mũno ndĩrona karĩ Nairobi ciana ici iragerera mathĩna marĩa maingĩ mũno, tondũ gũkũ nĩkuo mũgũnda ũrĩa ũtahandagwo, gũkũ kĩrĩa kĩgethagwo tu no biacara na mbeca, na biacara nĩ irathiĩ ũguo ikagwa. Toguo ũkoraga mũndũ mũciari ũrarĩ na hinya wa kũrera ciana nĩ akinyĩrĩra handũ nĩ aremwo nĩ kũrera ciana. Tũrokire gũkũ rũcinĩ rwa tene mũno kũharĩrĩria ciana ici kĩndũ cingĩrĩa, kũmarugĩra, kũrĩ maramathondeka njuĩrĩ, kũrĩ maramateithĩrĩria arĩa maracabu arĩa ciana icio kĩrĩa mangĩrĩa. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maroria thirikari ĩkorwo ĩkĩgathĩka mawatho marũrũ ma kũng'ethanĩra na aciari arĩa maregenyũka ũreri-inĩ wa ciana, makiuga atĩ ikinya rĩa thirikari rĩa kũhinga mĩciĩ ĩno rĩa gũtũma kũgĩe na ciana nyingĩ makĩria mataũni-inĩ.
tuurie thirikari igerie kunyitanyitia watho ni tondu wa nginya aciari aria maratiganiria ciana, tondu ngirora ringi uthia kundu na Nairobi Thika ugakora ciana nyingi muno cie kuu ma street-ini na ciana icio ciena aciari ao. Uguo ungikorwo we wi hau ati ni urekereirie mwana, ni nguria thirikari igerie gukundika kana igerie kuongerera watho munene igutuma muciari ndakakorwo ena uigiririki wa kurekereria mwana. Grifotra Inoro TV kuma Githuraigia 45 ni njitagwo Wero wa Mwangi. Thegio Wero wa Mwangi ni riboti iyo. Na itemine ria kuhonokia biacara cia aria mari uthondeki-ini wa irio cia mahiu, thirikari ni thingatitwo kunina magoti maria mathiete na mbere kuongererwo sekta-ini iyo, arimi makihundukira irio cia mahiu cia kimerera niguo gwithema na garama ya iguru. Niri ihoya riria rikitio hindi ya monanio ma urimi wa ng'ombe cia iria mwena wa Narumoro, Kieni, kaunti-ini ya Nyeri, kuria arimi makaite gukundira kwa maciaro ma irio una thengia wao kwarurukira thara na nyeki guthinga ithenya ria irio icio. Kama wa Mwangi na riboti ino makiria. Kurumirira kuongereka gwa thogora wa indo iria ibataranagia uthondeki-ini wa irio cia ng'ombe thiini wa miaka 5 mihituku, aria mari biacara-ini ino riu ni marutite mukana wa biacara ciao kuhuka, ni mateta mao megie mathogora macio gukorwo mateguthikiririo. Ndeto ino yubukite hindi ya monanio ma urimi wa iria kiharo-ini kia Narumoro gicigo-ini bunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri, kuria kubukite ati arimi ni maranyihia uhuthiri wa irio ici. Andu aingi ni kuhinga marahinga biacara tondu riria twathie kugura indo cia product cia guthondeka irio, ta riu ni ndiraga na irio cia ng'ombe cia nguku na arimi ni marateta muno tondu bei iria twathie kugura product nacio tuka kwenderia arimi ni cirarema kwendeka. Uria wi iguru tha ici uretwo Australian Red Napier wina protein ya 19 to 24% crude protein. Protein ici iteithagiriria na kuongerera iria na akone ng'ombe cia nyama cigakorwo ci noru undu cikuruta cigukorwo na nyama wega. Ni ikinya magwetete gukorwo ri mahutitie na rikahutia arimi kuona rita cia iria iria irakamagwo miaka-ini ya hau kabere ni icokete na thi. Magoti maya turekirirwo ma irio cia mahiu ni turaigua tukihoteka muno tondu arimi aingi ni marakweherera ni mareherera uhuthiri wa irio magathie gitumaduni na migunda ni nyihire kana kuthi magaria ng'ombe na tutitikiritie muru magaria ng'ombe tondu gute hinya wa ng'ombe na gute iria ria ng'ombe. Arimi aria marekinyitie monanio-ini maya ni matogiritie githomo giki. Ni ndathoma uhoro wa kuhanda thara, ndathoma uhoro wa kuhandira ng'ombe nginya mirenge, ndathoma uhoro wa kuhanda kindu gigwitwo mirio, ni ndathoma maundu maingi. Twamenyera tungihota ku maintain ng'ombe citu nigetha twiteithie. Ngino twende muno muno githomo ta giki giukaga guku itura-ini tuthomage tondu tie twona ta giki kingi gitukuirie tondu giki nikio kia mbere guka hakuhi muno na ithuĩ na nikio tukite. Kwina mawatho marekirwo ni thirikari mamwe ni turamona metha-ini wa finance bills tukamoria muconsider murimi na muno muno kindu giothe kiroka kuhinyiriria kana gwikira tax he murimi tungienda kihurano na kio. Handu-ini ha Inoro TV kuma Narumoro, Kieni, kaunti-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau wa Mwangi ni riboti iyo. Na iri njira imwe ya gukinyiria muingi mai matheru, thukuru wa muthingi wa Kehua gicigo kia ubunge kia Ndaragwa ni ugunikite na tabarira ya kwenjerwo mai ma ndobori o hamwe na cioro cia kiriu kuhitukira gikundi gia Scan Water kuma Norway unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Tabarira ino ya mai ni gukorwo igiteithia muingi uria urigiceirie thukuru uyu ari njira ya kumanyihiria gitangiko gia gwetha mai matheru. Toria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Thukuru uyu wa muthingi wa Kihuha uria uri wodi-ini ya Shamata ni uhumbitwo riri mweru thutha wa kwenjerwo mai ma ndobori na tabarira ya cioro cia kiriu kuhitukira gikundi gia kuma bururi wa Norway gikinyitanira na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Project ino wa mbere nitukwamba kugia na mai matheru, mai safe, tondu kwina mashini irahuthika haha yumite kuma Norway, mashini ya kisasa iria rithambagia mai macio ikeru na mai matari naki na germs kana any bacteria, kogo ni mai very safe. Each day thousands of children suffer from diseases like diarrhea and cholera.
not because they lack intelligence or ambition, but simply because they cannot access clean drinking water or a safe place to relieve themselves. And this reality is unacceptable. Ino nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩkĩguna ona mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie thukuru ũyũ amu nĩ mekũnyihirio gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa gwetha maĩ matheru. I've seen the children go to the seasonal river and fetch water that is not clean and drink it. And today I must say that I'm a proud project manager because we have a transformative action that we put here. And I'm happy to see the children of Kihuha Comprehensive School holding water bottles. Uhoro wa sanitation ni uhoro wa wina kiria muno ukwenda kujitwo na hinya muno na nikio uragathiririo ni project ino ya scan water ino efadetron scan water sanitation uhoro wa cioro ithuĩ twatumagira tuoro twari haria very unhygienic na riu ciana cianyu ni gukorwo ikithema mĩrimũ mĩingĩ ni uhoro wa kũgĩa na sanitation yagĩrĩire. Rũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Peter Wachira marĩ na CC wa maĩ thirikari-inĩ ya Nyandarua Wachira wa Mũgo nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ici makiuga ciũkĩte kũguna. Ngiriboti Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na tũrĩa icio ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa National Irrigation Board nĩ rwambĩrĩirie tabarĩra ya ũrĩmi wa maĩ ya makĩria ma mũigana wa ciringi bilioni 1 mwena wa Maragua Ridge County-inĩ ya Murang'a kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ riũa rĩnene na njĩra nene. Akĩheana mĩberethi ya itĩna rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩyo, mũmbunge wa Maragua Mary Waithera wa Maua augĩte nĩ kĩrĩko kĩrĩa President William Ruto eranĩire erega mwena ũcio. Joseph Wachira nena riboti ĩno. Mũtambarũko wa matũũra Karundo ma Maragua Ridge kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe kwaraga na njĩra nene na aikari magatangĩka nĩ ũrĩmi kuona rũĩ rwa Maragua nĩruo mangĩrĩma naruo ĩndĩ rũrĩ itĩna iraya kuma mĩgũnda mĩingĩ mwena ũyũ. Aikari gũkũ Maragua Ridge matũire makaire thirikari mateithĩrĩrie na maĩ ma kũrĩma na rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri erĩga mwena ũcio akĩmerĩra mĩberethi ya kwambĩrĩria tabarĩra ĩno na rĩu mĩberethi ĩyo ĩkinyĩtio gũkũ nĩ mũmbunge wa Maragua Mary Waithera wa Maua. President nĩ ahingia kĩrĩko gĩake gĩa kũrehe mĩberethi ĩno ĩrĩa ĩhũthĩrĩte milioni 5 na no nyende kuga no kamweke kega ga kuĩra andũ a Maragua Ridge tondu phase 1 ndĩrahota gũkinyanĩria kũrĩa guothe gwatanyĩtwo. Nĩ tũrĩ na second phase ĩrĩa tũrekĩrire thĩinĩ wa budget ĩno na koguo area iria citekũhutio na itakinyĩrĩtwo nĩ ndera andũ aitũ metĩkĩre kũgĩa na wetereri na nĩ ndĩrona no harĩ kinya tũthiĩ phase 3 nĩgetha maĩ maya maime kũrĩa Kabiti mahote gukinya kũrĩa Kitune. Mĩeri 3 ĩgĩũka tũkorwo tũcenjetie Maragua Ridge na itũra rĩa Murang'a ũgatuĩka kũndũ kũngiuma irio cingĩhonia kaunti ya Murang'a na matũra mangĩ. Rĩu tũngĩona maĩ nĩ tũkũhota nginya gwĩkĩra ciringi mũhuko witũ. Tũngĩona mũndũ wa gũtũhũrĩra therũ he therũ itũthumbũraga mũno mwena ũyũ wa Maragua kũrĩa rũĩ-inĩ ona ũmũthĩ kũrĩ andũ matanoka nĩ tondũ wa gũikaria irio citũ. Kwoguo tũngĩona andũ mangĩtũingatĩra therũ icio no tũkene mũno thĩinĩ wa Maragua Ridge. Asante sana. Mũnini wa county commissioner thĩinĩ wa division ya Maragua Joshua Okello akiuga rĩu hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩa andũ ethĩ kwĩingĩrania na ũmaramari akĩmoria macoke mĩgũnda-inĩ marĩme irio cia kũrĩa na cia kwendia. Haha akĩgweta tabarĩra ĩno ta njĩra njega ya kũnina ũmaramari. Now that we have adequate food supply around courtesy of this irrigation project, we expect the youth around, we expect our mamas basically to get engaged full time and everybody else. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragua Ridge mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Thegia Joseph Wachira nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩtwo kũhũmũka o hanini nĩ tũracokereria tũmũrĩke kũrĩa iharo-inĩ kũhuana atĩa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki
Sasa twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ruiru Mabati Factory. Kabuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Endi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Jehova ne moreithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inyore nyekiduru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Guku ni kundu kwaru muno umiritie gatunda gaku haria barabara-ini kana nduka-ini yaku ni gekuona murii na kario na bei njega. Outfits, but not for this moment. Nitwacokereria tumurike kuria iharo-ini kuria timu ya Murang'a Seal ni irarekirie mbitika cia gikombe kia FKF iri namba 3 thutha wa kugia uhotani wa bao imwe kwa noti igithaka na Mara Sugar ira hwaini hari ngucanio ya gwetha muhotani wa namba 3. Bao ino ya mumwe ya Murang'a Seal irafungirwo ni Victor Haki ndagika-ini ya 73 gibindi-ini gia keri na ni ndagika 3 tu thutha wake kuingira kiharo-ini kuria araingiririo ni coach munene Yusuf Chipo niguo kuongerera ruhonge rwa ugwimi mayo itemine ria gwetha bao. Seal area irahonokire ciarira guikuruka ngathi nginyagia rigi ya NSL kimera-ini kiria kirathirire irainukirie muigana wa ciringi 750 guku timu ya Mara Sugar iria irairikirie namba 4 igitugwo na muigana wa ciringi 500. Athaki ya Seal riu maratanywo guthie guikiria kwa ihinda ria ciumia 5 mbere ya macokereirie mehaririria ma kimera giukite. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Nawashukuru vijana kwa kung'ang'ana sana na nawashukuru sana mashabiki wetu kutoka Murang'a kuja kutushangilia. Kwa kweli haikuwa mechi rahisi na kiukweli vijana wa Murang'a tumejaribu sana. Maana tanzia niingie katika timu tumekuwa na mwenendo wa kutaka kushinda kila mara. Na so leo tumebahatika, tumefunga bao kipindi cha pili na tumebuka na ushindi wa namba 3. Pembeni huko jaribu karuzo wake hapa Jose!
Noria ware mugwimi wa timu ya Harambee Stars Boniface Ambani niwe muikaririgete mweru wa timu ya AFC Leopard na ni thutha wa gucagurwo ni ajumbe a timu ino mihango-ini irira hanikire ira kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi. Ambani uria wathakire timu ino ya AFC Leopard miaka-ini ya nahau kabere aracagurirwo ni muigano wa kura ngiri imwe igana ria imwe na kuota mungethaniri wake munene Enos Mutoka uria uragire kura 680 na igire. Newton Lime niwe uraiyukirie giturwa kia muigi kigena thutha wa kwigwatira kura 676 guku Isaac Mulindi akihindukia akiganira na giturwa kia mwandiki munene thutha wa kugia kura 656 thutha kwota Robert Situma na Irene Sitawa aria maragire kura 534 na 423 mutaratara-ini ucio. Go to the mashinani huko chini and we can get those players, nurture them and build them and have a strong team. I'm leading a vibrant team, a team that is the only team that can fill Nyayo National Stadium, can fill Machakos, can fill Dandora and can fill any stadium in this country. Well, so much we have to expect from me and the office, the guys who have been elected. So the work starts immediately tomorrow. Because you need to understand the league is over and we need to release the players. We need to know who is remaining, who is coming in. So much to be done. Na thirikari yugite Kenya ni haririirie guthagania mbitika cia CHAN iritanyitwo gukambiriria mweri wa kanana mwaka uyu. Ni uhoro rikireirio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi hindi ya guthurima waki wa kiharo kia Ruringu county-ini ya Nyeri kiria waki wakio wanjitie ugitanyo kurika mweri wa mugwanja mwaka ukite. Theuri wa Bogo no tuhaririirie ripoti ino. Thirikari ni hinyiririe wirutiri wayo hari guthagania mbitika cia CHAN mweri-ini wa kanana mwaka uyu irigathaganio ni Kenya ngwataniro-ini na mabũrũri ma Tanzania na Uganda. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi niwe wiranire uu hindi ya guthurima mwaka wa kiharo kia Ruringu kiria kiri kaunti ya Nyeri kiria president erigite kwiranira aricera-ini gitaru-ini kia Mount Kenya atigigwakwo na kirike rungu rwa mwaka umwe. Kenya ni tuhetwo mweke wa host the finals iria gathakirwo kuria Kasarani. Na ni undu woguo iharo citu ni ndiku, Kasarani kiharo ni kiriku, Nyayo Stadium haratigarite ni perimeter wall na ni guthire rathira by mad ni gakorwo ethirite na ya ingi cirabatarikana ni undu wa practice. Twina kiharo kiria kia Ulinzi ni githiru na kia Police Sacco na ingi igiri cia hau Kasarani. Kiharo giki kiria kirako rungura maabitha a mbirarũ waki wakio ucokereirie thutha wa gukorwo gikururitie kwa hinda ria makiria ma miaka 8 ta uria mwandiki mukaru ministry-ini ya mbirarũ Patrick Mariru aratariria. Tukinyitania na sports ministry ithuĩ ta Ministry of Defence ni tukwenda kuga oto uria commander in chief tando ithuĩ haria turi Ministry ya Defence uria commander in chief auga ndũngĩruta ona karore kana ona kanyamu kariku you implement what he has said. So for this one adwanyiri siria muno ni kurika na ni kurika uria munene wa bũrũri araugire. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge akiuga waki uyu ni uhete mbeu njithi kuma Nyeri mieke ya mawira na anake na iritu onakorwo aria mari kuo thaa ici ni wira ukonie mbao turi na andu 62 marathukuma guku o muthenya na ithuĩ tukeuga ati na riu twauma hau uhoro wa mbao kwambiririe gukorogwo wira wa gukorogwo ni ukoragwo na andu aingi koguo ni turera anake na andu aitu aria marigicĩirie guku andu a Kiamwathi andu a Ruringu ona andu aria Mukurwe ona andu a ciara-ini no wira wanyu na inyu andu ethi kurokaga kiroko kwandikwo wira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Hau mwiroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho twaucokera ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku. Mohoro mangi ni wona ciehanda thaa 10 ni Njeta Kate Muthoni ngakwenditharia miaraho miega.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mahali kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo, detere kawaida. Ai, tako kwenke. Tiga ikithie njenga. Akora tika bakara, tigo thoni cio hekare. Ngimana samba siende kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ne ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati. Shafashi guthakara ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Ohoro mwega niguo uyu aikoni ugurite mugunda na mawega company taito cia migunda yothe riu ni nyumu Sagana nicio ici Kamuru Nairobi block nicio ici Highway Gardens Kantafu nicio ici Muigai in Kenyatta Road Happy Gardens Kantafu Naikuru Fahari Gardens Kantafu Mombasa Umoja Gardens Mara Naivasha Nyahururu Resha Ugwa Fondo gira taito cia nyu office Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Ono ore ndeko murako igwe ndirakona. Tugetige guthekerera undeithira tugusolve maundu maya. Nyone. Ai. Nyone. Kuona ndukuona. Nyone. Wone ki? Niki kiuraitha. Wakiona. Ndetse no wona. Kihe uhondo. Duarie. Gwera kana ndige. Waga kunjira ukwira u uguthi kwira mathi we kinjire tondu Guti akwirite hende wengi tamenya manini nyatete mugane wali horo uyu muguruki wa wira ti kumuta muguruki ni mama mushira wanyu uko vituko eta comedies ekeguye huku kwanyu yani in fact
Auntie included. Nawe munyitithanio na mugane mugemeke movie njega. No kuria wathina ni woni de serious ma. We serious? Yes. Ni ndimwetete na ngoro yakwa ma. Ndiure, okay. On a serious note. Mundu tocio mugutwarana ku. Niki tondu ti mundu tari angi. Azin mutiri ya kirathi kimwe. We nduri kirathi my friend. Tita gutukania iria na mai. Obviously iria riu no ri gutuika. He asa we. He. Okay, ni ugaga mithire yakwa ti miega ni sawa. But uri wanyona ndina mundu wa kirathi ta kiu. In fact gugaga we ni woradeithia. Okay. Okay. Tukire. Anyway, nituwa the solution. No ma gutiri undu utari kihonia kiaguo. Ondwari. Ni kudeithia. Ukiwetiki gutiganiria wega. Ni kudeithia gituko. Tingigutiganiria tukumenya uria tugwika. Tiga gutheka gikoguo. Yes. Sasa. Poa. Ikarika haba. No kwahorera. Oh. Yes. Odate. Gukita twaria nini? Kawena kathina. Asa, ni ndiri na gathina. Kijiro roreta. Ni mana ti kuingirira maundu maku. Ti kuingirira maica maku, ndiraingirira maica maku. Kwenda guteithie. Undeithie. Pia thini na mbeca, no me ndingĩkĩhota maũndũ mamwe, no he handũ ingĩhota hanini. Na wĩtigĩre tu mana unyite tu wega. We undeithie. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratwarana na mũgane. Nĩ nyonete kaũndũ ũguo. Kaũndũ gaki? Hatirĩ kaũndũ we na mũgane. Urutaga wĩra waku rĩ no twĩragia andũ rĩ? Ai, maũndũ mangĩ nĩ kuona. Maũndũ mangĩ mathiũkaga na wĩra. Ndũkwendaga atĩrĩ niĩ ndĩ haha ngũteithie. Ndũkwendaga no kohe ũndũ ũrenda he mũgane. Njĩraga nĩ ndũkĩũĩ mamu wanyu ũrĩa agĩkorwo rĩngĩ sometimes. Tabi. Tafitha. Tendo njũĩ wega. Tigana maũndũ makwa. Waigua? Waigua? Ndaigua. Mothi. Ngĩngwĩre. Nona wenda kaũndũ gothe. Kũhanĩkĩra he mũgane. Gagoka njĩra. No nĩ ndĩrĩ ndarivaga everything. No niĩ tu. Ndamenya nĩ ũndũ wa mamu wanyu na nĩndĩramenya. Ndũngĩenda mamu wanyu akũnyite. Na rĩu nĩ nyuma haha ngũteithie. Ũndũ wĩtie? Aca. Nĩkĩ ndarakũnengerete kĩrĩa? We. Mothiĩ. Sawa basi. Pole. Thiĩ ũndugĩre matumbĩ merĩ ũndehere. Sawa, no we wabatara. Ndĩ haha ngĩruga matumbĩ.
Gaka nĩ kawĩra. Ũyũ nĩ wĩra muoneku ũyũ. Ambe ũtige. O itwara ngaheo kĩndũ. Nĩkĩ gĩkoragwo kĩũru nawe? Waheo marũa handũ hokinyie kũrĩa watũmwo ũroka ũgaikara hau namo. Ĩtata angĩgũkora na nĩ ũĩ ũrĩa kũnegenia karendi. Tiga kũnjĩka. Akorwo nĩ ciakwa ũnengere. Nĩ mũcara. Ndũĩ. Kaheo na wĩra ũndutagĩra. Ũrakenio mbaca yakwa nĩkĩ? Ke, tiga story nyingĩ. Tafuta wĩra. Asa. Mani marũa make. Afero ni here. Grave Mona. Grave muda. Nave. No thikĩte acokera maita maigana? Ti ũtindage hau ũkĩnduta ndutania. Ĩkatirĩrĩ. Ndũnathoma. Shwari. Ndĩrakĩingĩrĩra nĩkĩ? Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ. Ngũgũteithia kinya ndagĩka ya mũico. Nĩamera wĩta mũrũ wa maitũ? Kinya ndagĩka ya hau. Ya mũico. Sawa. Karĩ kĩ ningĩ? Nĩ ndona wĩ mũrũ, auga wĩ mũrũ wa maitũ. Nĩ ndona ũguo. Asa, nĩ ndĩ ta mwarĩ wa mũrĩga mwarĩ wake? Wa nyũkwa. Wa nyũkwa. Ami mwarĩ wa maitũ. Mwarĩ wa maitũ. Nawe mũrũ wa maitũ. Nĩkĩ? Name ndĩ namo. Matũĩ. Ngai. Ndiendaga kũmũnengera, nĩ ndĩraigua ndĩna kaũndũ ũtigĩtie. Kĩngũthekera. Nĩ kaũndũ ũtigĩtie? Ndiramarĩkĩtie. Matũĩ. Nĩkĩ? Ndirĩ ndĩrathoma maya, no nĩ ndambia kũigua kĩũndũ. Nĩ sawa. Temperature. Ngai mũgane. Nawe ũrĩa ndĩmwendete. Tondũ kwa wĩ serious? Sawa. Mũgane kwa wĩ serious? Ngai mũgane. Kau nanti buat gina makan. Nima, kalau ni boleh aluta. Mũgane. Mũgane. Wĩ sawa? Yetagwo massage. Te massage. Eni. Ona ndũĩ nĩkĩ kiureka? Yetagwo massage. Icio nĩ iria twathomaga, hetagwo massage ya yoro. Naigua yoro. Ukaigua gĩthũri. Nĩ mo, yo sai. Kana betonye. Ana kyoto finyoni. Maũndũ nĩ merĩ. Ano backbone ya kiria. Spinal cord. Igua spinal cord. Nĩ mareke ngũire. Rimwe tũkaigua nĩ ũrĩ gathĩna ka mũtwe handũ. Yona guo. Ĩkoragwo ya kũhingũra mugo.
Mũgongo rĩu nĩ wandehera kĩ? Aka gacai. Good. Mũthenya nĩ wanjĩra good. At least. Kĩra nguonie. Ngorwo ndarĩkia. Kaba ũngĩgĩthire kwa Jesse. Kaba ũngĩgĩthire kwa Jesse. Gwĩka atĩa? Kũgũrĩ kana menyo. We ndikwenda cai ũcio. Niki? Haya. Ndaririkana kaũndũ. Ndaririkana? Ndirikanage. Niĩ waregana ndanyua. Sawa nyua. Kaĩ ũka tũnyuĩre haha nawe? Na gũkũ thĩinĩ nĩkĩ gweka? Mugane. Niki nduororo hingoro. Ha? Atĩrĩrĩ. Na hena mugate. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ ũmenye ta nĩ ũmakagia ĩ. Watiga kũrĩra mĩgate yaku na tiga maũndũ maingĩ o mũthenya na maũndũ merũ. Ndagĩoka nayo. Sawa, no makara ngũkũrehera. Rĩu rĩ ũtanarehe makara rĩ ekua. Asa nĩmo. Akorwo hĩndĩ na ũmenye atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũyũ nĩ ũkũndĩha. Wĩra wakwa ti gwakia njiko gũkũ. Nĩ gĩthi gũthondekaga. Nĩkĩ maũndũ maingĩ. Ngagũthondeka wega nawe ũkandeithia hanini tũtwarĩ. Na mĩakĩrĩte ndaga. Nona mathi angĩmenya atĩ nĩ ndĩragũteithia wĩra ta ũyũ ũgũtũma nyingatwo gũkũ. Asa nawe rĩ ta thaa ici na madamu athire tene. Athire tene na gũtirĩ mũndũ wĩkuo. Ĩ mathi. Onake ndarĩ kuo nĩ athire. Kumĩte tene biũ. Nĩ wamahingũrĩra gĩti? Ĩni. Anjũkĩririe nĩ angĩũkĩra nagi nao. Mũndũ akũhũra nguo bathi. We, sawa. Name kĩrĩa kĩrangiaga rĩrĩ. Na ndakũhe thiri ciakwa ndũkanere mũndũ. Ũkĩũĩ twaragia maingĩ rĩu ũcio nĩguo ũkorwo wa mbere kwaria. Hena kaũndũ aranjĩraga. Ĩmbĩ. Ũrĩkũ ndiratheria? Karedi. Haicio. Aranjĩraga atĩrĩrĩ. Rĩrĩa kũndwara kũndũ tũgacere. Ndamwĩra rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ nyambe thiĩ njethe mbia. Kamũcara gũkũ nĩ kanini njethe mbia. Nyambe ngũre thuti. Aranjĩra atĩrĩrĩ nĩakũhe mbia. Ndĩramenya bas niĩ ndagĩa thuti. Ĩni. Na rĩu tondũ ndiendaga kũmwĩra atĩ ndĩmwendete rĩ. Ndĩrathakire ũguo ndĩrathaka ũguo chini ya maji. Okay. Wathaka tawe. Ye professor. Gwĩraga nĩ ndĩ professor. Ũrĩa ndĩgua ngenete. Rĩu tũrambia kũingĩra noguo. No reke ngwĩre. Nĩ mũgĩ nĩ mũtare. Nĩ mũgĩ nĩ mũtare. Wĩmenye. Nĩkĩ? Nĩ amenya madam. Nona kadere ya pasta. Wĩra mũgĩ nĩ mũtare. Ndakũria atĩrĩrĩ wĩra andũ othe metagwo mapasta gũkũ makoragwo marĩ ahono. We ũcio nĩ pasta ndũkamũingĩrĩre. Kĩmũndũ kĩu kĩao? Reke ngwĩre njama ĩyo rĩ. Madam hena ũndũ menagwo nake. Tapuka kona ndikule ndatwaje. Ma. Ona gaka gakwa ni. Ona gaka gakwa. Ona kindu ndonire ni mubuto. No wari muthaka. Ine iratwira ndekirite. Gam. Ndio dia hutekaga. We drone ore bici icio ci thaka ma. Ciari thaka. No twari smart. Meka igana bithiru. Ithano Meka ithano ndahana go. Ndola ule twari tuminji kana kuginya kuhinjururuka kũru kama ati kũru nitaine nino nyende njoke u tutigithie gym we thaici
Tabitha. Niki urenda? Ndoka kugira nguo cia kuhura tina uru. No arigaringa murango? Asa, uma muhingure. Oko tina nguo cia giko. Niki ureka kabatini na nĩwigua gutire nguo cia giko. Tauma. Hinga handu hau na ume uthie. Ni uraigua? Umituye musene tari mwega. Tauma. Sawa basi. Takirore. Nyambe. Asa, mbere ya kwamba kwa jimu ri, tukirage rucini rwa tene. Tugathie gutengera. Ndacigana tene ni ndacigana. Around 5 hinde gutaina andu aingi bara. Na around 5 niguo gatoroge sama. Taigu uyu. Niki uraiga no ke tutangitengera ga 3 niko kuretwo 5. Ngiona go ni andu othe. Ni endingi. Ni ndigitengera ngiona go ni andu othe. Icio andu maihuire bara. Ai, ngwira ni mahijio ni mao. We tengera. Githe ndo amere njikirite kibucuri gatigia tuitho haha tuna kaniuro. Hindi andu matiramenya no. No atethi andu othe makinjinduragira uguo. Icio ready kuruta ni. Ona kabani ngiru gym okoro ku tengera ni thaa icio. Ndirakwira kaba gym tugathia hwaini. Nanyita. It's better. 5. Twathi 5 na tugwika workout ya mwiri wothe 2 hours. Yep. Dici pekenagia andu. Jira ufangite niki kiuru. Uroneka withi ndura ona nduranjigua. Kairetu. Tiko hotho ni kuritu. Riu niki ningi. Rumare. Dari uria kwaria na my dad. How? Mama ungi mremo ate si namba yake nduritiba bwanyu to kumuhurira thimu. Joy. Niwe no gutuno tunaga na mami. Dekiri wide dateire thimu ri. Gi lose contact ciake. Deci off head tonomia na beso ciana ku jore ikoragwo. We ndagura thimu ingi ngeretie kwaria na mam ahe namba ya dad ni aregete. What? Gitumi ndiwe niki urenda kunjira ati maundu maya mothe marekika mama doi ni ndikana mam ni amwirite kana ndamu I don't know. Okay. Urenda kuga mama doi ginya uhoro wo hiki na mapate na ki? Digwiciria ni oi. Niki kiuru na mamu wanyu? I don't know ginya gari watiri kaitari wake kana ni kumenai kana ni ndiwi. Ndina ciuria nyingi itari na aja. Iri. Ndikuguteithia atia? Ile tonaba ya mama urenda? Yes. Tarake nigukonia. Ndamenya uria gwika. Ikui mami.
ngumenya uria ngwika mami ndangiaga aizi kosa nona tondu ndamwira story no akunjuria atiriri angikorwo nyina ndaramuhe ri urenda ni ndimuhe nyina anyingirire so kiria ngwika ri guthi thimu-ini ya mami nona jethe namba ya mama nigukurehera actually yo niyo kiri option njega I promise muthi arara oi ma ekurara oi akumakama ndimagine tata uria akumaka na tikida maita ndagie stress tondi njo ndamu horo uyu onake no ekugia stress. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Niki kiuru. Tiri no gukugo. Tubere. Niki kiuru nawe. Urituraga o hindi ciothe. No kuhuruka. Nita makandura ngenia. Ndirayo kenia niki wendia. We, ndukangwatie kiha giaku. Tundu twendelea ukunyana na ningi cindao. Tande aturo ni magego na matirandura. Ndurora wandigana kuria woka haha ni ona ndigugiciragia wathi gucenjia ansa ndecire nyembe njuke huhie karera gatheru na haha tiga stress tiga kuga ni karera ukwambia kugio ni ironda cianda on a serious note ndĩrenda twambe tumagare ni nawe tuthie ku ndĩrenda gugutwara handu ku ituthie out just for fun. Kuria kunjira ngorarira. Asa kagithia kundu kumwe we nawe niki? No me ni kunditoria so dimenyerete. There's a first time for everything. Why? Hata guthi kuina dashi kuu. Nikiri kuringana na uria wihurire. Tuthie ngakugurira kindu ta nguku guo. Yani tuthie to enjoy. Tukare tu snacks. Esi no ndire thamaki. Igua eki. Thamaki no tukukirira nyumba. Ayo mwe kuhingita ki. We. Niki oroka ndugiriga. Ndagiriga kinando kuhingita. Ona kwa tikuhingire ndwambe urigirigie murango. Ile cokirio na hanini. We rukaloke uguo rĩngĩ ariho tidao kihata to ikaire gate ni ya mothe yakwĩrwo nyanyie kanyo nguonie biacara andũ gũtinda hau ikarĩte gate ni ati nĩ ndirenda wĩra ũngĩ niĩ nĩ njiganĩire no igua atakĩrĩ wĩra ndĩrenda gũkũhe ũkwenda atĩa ndendaga gũkuonia side hustle kimwana ume ndona side hustle thaa ici rĩ ndĩrathambia thuburia cia kũrugĩra ngui ĩyo rĩ no mwaka ĩrĩ na ngui ĩyo yarĩ yahũna rĩ ĩkũrĩhe Oye no da konuma. Ngira ari yao na arafu kana yari yahuna hari. Utukuni ngakoma ekaruta wira. Akire side hustle ngona mushara. Riu ungeigua ni ukomaga na wandikitwo wira gutinda gate-ini. 'ini. 'ini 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 'ini
No kana iria. Amothe ndikurehaga iria, ngukureheire uhoro muhiu. No kana ng'ombe. Ng'ombe. Weka wina bata wa ng'ombe. Ukamira guku. Mundu ukaria atia? Ni gukuria ndirakwe tondu no kana iria na nduroka na ng'ombe ri. Sokete kwaria ta uragurwa ta kiguoni kawira ke aho uguo. Ka side hustle. Njariria Gĩthweri kana Gĩkũyũ. Ka biashara ka tu mbeca twa kando aundu a gutinda weteria mbeca. Maundu ma kando ndiendaga. Nie maundu ma kando. Uraria ngekuonia ha. Ndakora umuthi ugwagwe ukaguonia. Ndugikuhiriria. Hana twira to online. Ukoya to video to crypto. Kwa to waho tinda uikaire gate-ini. Ukoya kanyamu ukarekodi kiazi. Waikia haria mtandao-ini. Ithe ndio niyo ina thimu. Thimu ndahirwo ni mathi. Ni thimu yo ina ukoya uguo mdogo ukarekodi ka movie kiazi. Wekira online kiguoni terutera ndekirite iyo. Ndamikirire aho uguo. Na hite to fio tuingi atia. Ndio unaona kwanza tokia naye. No imeki mwana kwanza wewe aho uguo na guio yaku. Tukagwetaga wa magui. Ni mai mamura hurira thimu uyu. Akajera hena kaundu ke mucie. Wimana bata wa 3,000. Gutangĩhang'ĩra ma. Hang'ĩra tu ma. Nĩndĩramenya ũguo. Nĩngũkena mũno. Rĩu tũrĩkanĩre atĩa? Sawa. Ma no gerie biũ ma ũmenye niwe ndĩhokete mo nĩguo kũndeithia. Nĩ sawa hatirĩ na thĩna. Ndũĩ thimũ ona ti yakwa. Nĩyo hũthĩraga ta kũhũrĩra mamu. Nĩ sawa we ĩka ũguo no gĩtũrehere iria. Make sure ma nĩwandehera. Ingetu atiriri ndawe ndirambia twaria twatigia kanini ngwire atiri tareke hore thimu haha nja ingekira kuma ndore ristari ndio murango wako unjukire na hana bethe yugo niguo ingegwika niguo changamuke ndikire kundirathie na sasa ni thero we anyway ndahora mbica nĩngĩenda itherũ ndahora mbica ĩyo ngũtigĩte ũngĩambia kwĩra manager we na tũtiekwaria tũtaice tondũ we anyway ndingĩgwĩka ũguo tũthiĩ nĩũrakũrĩa thamaki of course nĩkĩ we tũthiĩ ũrenda thamaki na kĩ na ngima na chifu o chifu tũrĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda no tũtiracoka thaa ici we tucoke thaa cigana nĩtũgũikaikara hanini we tũgwĩka atĩrĩrĩ tuma kũrĩa chipo twathi twa have fun hanini rĩ tugerere handũ hangĩ tugũre makeup na nguo tuheni anti tuma shopping ni sawa kai bali thina waku ndũĩ gũcona nĩkĩo anti agũkuagĩra hakiri ũguo ndũhĩge ukageragia unawe kumuchapa mama machenga ũguo muchapo wa chenga no norie musanuke kumukira uka na kwanza ndigugukiria maita maigana ngwira uchukiria ukarega tuthie thimu yaku ngoni uingire haha niona ndurahe no yo reikira na moko maku ekatiriri we thio register umere atiriri ni ngiregistrate ndiakuonia yakwa haha ino ndukimere ndi hau ngoragwo hau riu akire no kinyo register hingora thimu nguonie hingora nguonie yes hello hingora nguonie fitini kopoa kokuire mugeni ona nä kä rä a kå ndä hagä ra akånjäraga atä iria å må thä nä karä cereirwo ä ndamå ra kä ngä re tå ikarange haha twarangie nä sawa no koria tå kwaragia no auge sawa cokai wä ra inyuothe na rä cokai wä ra nawe å coke waku
Sawa. Ucio karĩo. Wewe ucoke wĩra. Ucio nĩ aragwĩra ũcoke wĩra. We, gatiga maũndũ maingĩ. Gwĩra wĩna mũcene. Ndiagĩ kwĩra kwĩna thĩna mũingĩ. Kwĩna mũcene waku rĩu. Nĩwona rĩu. Ngĩandĩkwo atĩ ũngĩathwo atĩ kinya nĩ airĩtu. Teka atĩrĩrĩ. Ũtoĩ wĩra waku. Oi, waku marucu Thambia thaburia, thambia thuburia we nĩ ũgenire mũno. Niki ndwendere na wĩra waku? Niĩ no ũkĩrorera. Anga no ũthambie. Tiga kũndora ũguo, ndagwĩtia gũcoka ũtinde ũkĩndora ũguo. Nĩkĩiga thaburia? Kwendaga atĩa? Ngũgĩrĩre kahatho. Wehereheri tũmaĩ tũu. Tũmaũndũ tũrĩa ũcokete gwĩkaga twega biũ. Tambi tareke ngwĩre. Nĩ ndigagwo nĩkĩ kĩrakũgia. Rĩu ngĩruta mawĩra makwa rĩ, tiga hauka kũngia. Ũkĩruta mawĩra maku rĩ, nĩndoka gũkũgia. Ndoka gũgũikaria ndakorwo gĩthambia gathaburia. Ndienda gũikario. Niĩ ngirĩ sawa, mawĩra makwa rĩ, me sawa. Mawĩra maku rĩ, nĩndoka gũgũikaria. Hai? Kũngĩnjikaria hena thĩna. Ono ũnĩnjũrie hali. Haya, sawa. Njĩra kĩrĩa gĩkũkũrehete. Rĩu rĩ. Tiga kũnjĩtĩkia Aya, wenda ngwĩre atĩa? Yes sir. Yes. Yes afande. Ndĩrĩ afande. Ni ndũkĩnjĩre kĩrĩa kũrehe hawe. Ũkĩnjĩra ĩtambe njĩra. Ĩtambe njĩra. Kĩna kĩnyũrũri. Wenda ngwĩre atĩa? Njega. Ha. Ĩtambe njĩra. Ũkanjĩra wega. Ngwĩra ndikorwo ndĩ mũndũ mũru. Na niĩ ndirĩ mũru. Sawa. Rĩu story ũkinyĩtie hama. Kaũndũ karĩa gaku. Tondũ rĩu rĩ, nĩrĩũkĩra karendi. Ndeto icio nĩrĩũkĩra karendi ũmũrũgamane nake ũguo. Mwĩre. Kũhũra kĩ Arsenal. Hũra pena. Ndĩmĩona ndĩ goalkeeper rĩu. We, ndiũmona mũno wera. Ũkĩrĩtie mũthenya ũcio we. Warĩ sawa. Ndanyitĩkaga. I can imagine. Amore. Ngĩthiĩ gũkinya mũciĩ rĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndikĩhithĩte biũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo matiranunga njohi. Gũthiĩ ũguo. Ũyũ mami akĩnjũria njoĩ kũmũigua ndarũrũkire ũũ. Ndagũkũrĩa nĩkĩo ũtaramũrora. Anjũria rĩ. Anjũririe atĩrĩrĩ. Njoĩ nĩkĩo wagarũrũka. Atĩ nĩ kĩndũ ndatigara haha nja. Korwo nĩ mami angĩanjũragĩire hau. Nona hau no ingĩakwĩrĩire. Wakwa ũngĩathire hau. Ngwĩre. Ndũrĩ wa makanda ĩkaihũra maĩ. Magũrũ makathira hinya. Ũkainaina ũũ. Ndaigua ta ingĩcimba ũthĩ ndĩkunĩkĩre yo. Kotamenyaga ekuo nawe. Aca. Nona rĩu twathiĩ ndunda rĩ. Niĩ ndacokire kĩndũ gĩ5 kĩroko. Ndeciragia mami etoro. Kumbe akĩrĩte kũhoya. No. Nĩwe wahoyagĩrwo tige mĩtugo ĩyo wĩnayo.
Ndeciri atiriri. Koko okire kuhoera rumuite. Na by the way, mwari nao tondu njoe nduri wetikira kwe tu story twa kabo ifi. Mwari nao. Riu weni ati utoi wakwa. He tumundu tunginya no gokindwara ndwaro undu ndaga menye wega. Riu ri. Haya. No my life yakwa ni different from yours. You understand that? Wana? Somehow. So mundu re de serious nake. To say the truth. Kada yakwa ri. Okay, let's say ni mundu matured. Yeah, na tutitiganite na miaka maingi ugu. Taigano matured ndakuga atia? Kimiario, character, everything is matured. Kai. Ndikihotana no tumwana ndikihotana natuo. Tutomwana tondu waku no niguka. Sauna tutitiganite na miaka maingi. Igana. Kifau. Ni rumari. Ki. Ni no ngeto ucio. No tiga. Dikeke. Ni no nyende gukena uria we ukenaga. Ni ndie ndakeha ya gutwara ku. Ngwe ni depression na malsas. Yate kare we. Ya, kwanza beno haro mugeno gabe go he gwicire gene mugane hau. Anyita hakwa. Sasa mugane na uwa Na kuguba. Igo safi ya nyamya. Ni mukoraga hau akaba kunege na heke ndo huthagira. Yana guko thumu. Kibaruko kinegene. Ti negene. Mugane akoragwo mwega muno. Iria mwatwikiriire ria riri matu. Riu ndokire haha ni ona ndaigua kumwira no itenda maundu maingi. No bosi ni makinyanagiria horo sijui andu a wira meka. Iria no koro ria rithuku tondu cuve ho uria yokire ri. Kana ngwicira ndia thambirio haria aingirwo. Riu kuoya mathaa ma waini ni kuoya tuthiete twikirite iria turehete. Sawa basi. Sejei mau njira. Riu hana atia. Tina uru. Ndona wagirite kwagira. Ndirakerahirwo. Kai wewe mbere. Mbosi yako ni nona ciakwa kwanza kwamba gukwera gathimu kare ndirakwira arafu ri pastor ni ri aguka guku nyame ucio ni mutungathiri pastor no nginya agiuke ni mabesti ndogo kiuria ni ri gaguka ni okaga muka na murio ena thina ndogiuga na ndungimenya nyana ni kuigua ndirakiguire kanitha wake ni uratawo uramenyire naki hai chairman wa kanitha cia kiri kazini yakwa niyo na inywe eni halafu riu ndiraiguaga oire thire na kanitha kinya sadi andu aria magathii ku no mageite kai wagitheka oi utire itatheko tondu riri giti na ni acirika ringi magura arĩa maugaga kinunua yako na nunua ya watu watano ni undu wa gukihoera wira ucio thereme na ndi akwira thiuria naguo nyona ndio agwika ruri anyway ni ndingĩhota kwaria ma pastor atengeretio ni bengi kinya ndari mucie kare gukomba kombire nie ndiramenya ndaigua ena thire Mama. Oi, nye maguru anini. Ate? Ai we nawe ri ni mamgitindire nyumba nginya maguru makaiba ni gutinda njikarite. Ni ngwiraga uhake ndwara ni waregire kuhaka taroro ya cigana. Tadora. Asa ndirakurire ugure polish ya papo guhake yo. Rwiri ugurite no kare no mama. Kotangihaka iria we uhakaga ciaku. Ningi hakagirwo salon. Kana guke tuthie nawe. Ni maundu mau ndikwenda. Ai mam. Maguru ndirahihinyana. Kana gutware gutware kure hakagirwo. Nditore uheaga mbeca cia kuhakwo. Ni gukuringana ni gutikundu guothe nyingiraga. Ku ni kwega. Kure wanyonirie ha video ni muthia mukaheo njohi. Mam. Kayo sematiheanaga njohi. Icio waini icio wajire waini ti njohi. Iyo ere drink. Drink ni ndu na ti soda. Soft drink. Itago soft drink. Nega soda.
Kai ma we wona rangi ugecira ni wine we ni ndinginywa ngirathi icio cinyuaga wine ninginywa nyinoke kwao na yari ndune waku Ugo namenyire koguo ni akundaga wine gwaku no nyinoke nyite no uhingise ayasa nikindo nderete yo mam ndangicikanisha ititi gugaga ndingitisha kuute tondu gwaku ha ingimeiguira ngitini ngikuwe nona mugani uria twarehanite iguru nake muthenya uria akundite mugane no ni mwega ru at least ni atigite ni atigire nona gwagirite thutha uyu nginya kamwiri kuria matumbe kuria matumbe noka ni jokagiria ngai ngatho ungitora uria ndagiitwo ni mumathairi by the way na gutuikaga ati agikuyu matingiruta wira mwega tondu era mwanake ucio uri arutite wira in fact ni arutite mwega pio na no ani kunina arani na mwaka mugima no menya mundu arutaga wira kuringana na uria uratugwo kuria uri ndirenda ndimuthaithe agithii gicagia guka na mutumia we mami mugane ndari mutumia ndari kayateire ndari we no ka waiguite ndari agia niki ndaiguite Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne gwendete abuine njwe ne onyendete ta kiuguo gwendete te itura ria kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira tito didi yaku Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7 Tigagwetwa Murungu otuanira cira Tigagwetwa Murungu oduagira cira Okamaka muno wangora urokite na Ngai Okamaka muno wangora Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike ta rugambi thimu-ini yaku ukuhihinya star 860 star 280 hash no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Today is a good day. Mwigangaro niä ngetwo Jonato Gikonyore kuma India son of Murang'a na ningetwo Ses the Fiesta Girl tugatwarana wega wiki iyo na nyimbo mwaki guku DJ akurehagira mitukanio iria uretia yes hero na macini hau ukamenya na undeigwikira maundu oguo nao atabania magakumenyithia maria marahanika nenda-ini ni mwigangaro Inoro kurehagira show ya mwanya kurehere uthaka na mehumbire kurehagira designers na models kuma matura ngurani mwokoko mwaki unacheza wewe mwigangaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania tucemanie o muthenya thaa 10 Monday to Friday njitagwo DJ Smile eno ni flow ya mwigangaro thiini wa Inoro TV. niwe kaiga muno muhunjia ni guka na ruoguo ndaigaga ati to ndagwita na thimu nduguka mundu etetwo ni mucirika wake ri no ukoragwo uri utungatari iyo tutigia gukona he kaundu ndirakaragia na ndironire no tuciire nawe uria
Karedi. Tathina thiini. Kibeti-inĩ gĩakwa kĩa brown ndehere bahasha ĩ hau. Sawa. Ndionire no tũcirire nawe. Ũrĩ wekĩrwo mawega nĩ Ngai nginya ũkaigua wĩna thirĩ he Ngai. Nĩ ndaigua gũcokeria Ngai ngatho. Na rĩu rĩ, ndĩrona tondũ we nĩwe ũndeithĩtie kĩroho rĩ, na nĩ ũnyitĩrĩire mũciĩ wakwa kuma mwana wakwa mũnini, ona mũthuri wakwa gũthiĩ wĩra na nja, niwe ũkaga ũgatũhoera agathiĩ na agacoka. Yani ngarora mawega maingĩ marĩa Ngai anjĩkĩire. Ngaigua tu o tũciĩ. Nĩkĩo haithĩtire. Ndora rayuka na yona yo gukiwa hinya. Asa gũtirĩ na ũru. Ngaigua tu o tũciĩ. Ona angĩkorwo hena ũndũ ũngĩ sawa. Ona angĩkorwo hena ũndũ ũngĩ ndĩnaguo, ndĩkĩrĩ na ihoya ndĩrahoya. Okay. Ngai ndahakagwo. No nginya ndĩmũrutĩre ũhoro ũyũ wao. Ũtũbundithĩtie Ngai ndahakagwo, no ngafeel nĩnjagĩrĩire gwĩka kaũndũ at least. Okay. Nake Ngai kĩrĩa akorwo na bata nakĩo rĩ, nĩ kũhingia kiugo. Ona ti maũndũ maingĩ, tondũ ekĩrĩndĩte nĩ wathĩki kuma kũrĩ ithuĩ. Njĩra ciake kũringana na kiugo gĩake, mau mangĩ we nĩ agwĩka. No tũtithiaga kũrĩ we na attitude atĩ nyita nawe tũnenge. No we nĩ atwĩrĩire, no tũtingĩthiĩ kũrandũra kĩndũ. Tondũ we nĩ atwĩrĩire na nĩ ahingagia. Na kwoguo no njugire atĩ nĩ kũroneka we mũthingi waku kiugo-inĩ to gũthikĩrĩria ũthikagĩrĩria. Wendaga gwĩka kũringana na kiugo. No ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ tondũ kwana kĩheanwo maandĩko na marĩa me Bible-inĩ ũhoro wa kũhanda na kũgetha. No ũcio nĩ ũndũ real. Ningĩ no wega tuonererie njeci ĩno. Nĩ tondũ marakũra. Magĩa na family nĩ wega mũno kwĩhothaga he Ngai. Nĩgetha maũndũ mothe, ũndũ wothe wa family wendaga kũhandwo he Ngai. Tu igua twatuo kana waigua atĩa nĩ ona niĩ rĩ ona tiga nĩ hanini ndingĩinũka rĩrĩa tũnini ũguo andũ nĩ maremirwo nĩ kũrĩa thikũ ici nĩkĩ gwathire tũnini twega icio nĩ cũrũma manini ũgetĩkania nake irio tũnini niĩ ndiĩ kana niĩ nĩ ndĩaga niĩ hakũrĩa nĩ ndĩaga nake mwana wĩkĩo wĩra gwate mwana mwega no ki noda mwana mwega nĩ nda ngari njiguire mũingĩria tũcukire tuona reke ikare haha ũguo nja kani mũruta wĩra mũnene mũingĩrire mũcoka mũruta nja nĩkĩ ngũmũrĩtwo na paki harĩa hingũre njĩra haha auga amĩire nja tu ona ndiwĩcire hati mũgeni ngwetereirie ũngĩ ũmũthĩ nĩko mũgire kire twĩka tũngĩgĩthira harĩa tũkĩrĩ wendo rĩu rĩ nĩ tũkũgũra thimũ amen tũrĩ andũ akenu ona ithuĩ mũno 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 ndakena na kĩrĩa gĩothe watũhe kĩndũ na kĩndũ na kĩngĩ ũkĩũrire Ngai ũthiri o ũguo na mũndũ ndakĩaragia akiuma aca nĩ magũceracera na hau hanini ũgathiĩ gũcera hingo ĩrĩa family mũciĩ ona itanagĩikara this is our family yes nĩ andũ agĩrĩire gũkorwo ũgĩtuga nĩ ũndũ wa mwanya mũno family na njĩra ĩrĩkũ ko gũtukana aca nĩ harĩ itekũĩ ũguo ĩno nĩ family itũ kĩrĩ karibu asante tukorage mũno ũguo ũgaikaraga andũ makĩaria nĩgetha ũkamenyaga ndeto ũrĩa ona kada sadĩte kũrathiru kũndũ nĩ hera no ngani ngirangu menya ũrĩa ningĩ mũndũ nĩ ũragĩra ndeto ũrĩa akorĩa kinyi ciake
Yes. Yes. Ani marigirwo nĩ kĩrĩra no nĩ gũkĩmũbundithio kahora. Mũbundithio kahora. Hata kuga ta rothi mũtwaria nacio. Rĩu rĩ. Reke tũmumie tũmakinyie hau ngari-inĩ. Asante sana. Wĩra ta ũrakĩruta mwana. Ĩratindĩka. Okay. Rĩu rĩ. Wĩ mwana mũnini mũno ndũrĩ na experience ya maũndũ mangĩ. Kwĩ maũndũ itangĩgũtrust kwaria. Kana mam. Kaimonaga ta ndiuni. Niki? You are my daughter. Na wĩ mwana wakwa no mũhaka ngũrorere the best. Kĩndũ kĩrĩa kĩega. Mam. Ũhoro wa gũcaria mũndũ mũngĩikara nake maica maku mothe rĩ experience ĩyo ũngĩkorwo ũrutĩte kũ nĩgetha ũcarie mũthuri. Kadirarota kana niki? Mahĩtia meha. Mam. Meha mahĩtia. Wewe nĩ ũramenya nĩ my future husband. Aya. Seriously, mam. Ũcio ti ũndũ mũgeni. Ngwĩciria ona process yao ya maũndũ manyu mohiki rĩ ĩthiĩte na mbere haraihu. What? Yes. Ni? Ĩni. Nĩ ndiga ũndũ ũyũ kuoya wĩ positive nĩ kĩkiuru. Positive niki mam wakimenyeri kunjikagira maundu hingo ciothe. Na nigakũria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ndagwĩkĩra ũgakorwo wĩ mũru maica-inĩ maku. Hapana wanajikira maingĩ no ũyũ nĩ ndarega. Ona nĩ gwagire kuni trust mũno kwanza tondũ niĩ ndĩ na experience ya kĩhiko. No menya nire ningĩthũikara nake tiwe. Ndirarega no niĩ na niĩ tondũ nĩ menyete kiri kĩega na kĩũru ona kũrora mũndũ ũguo nĩ ngũmenya ĩno nĩ thamburi ĩrĩkũ. Aca. Wiga asari urageria kumaanisha atĩa? Ndanatikira maria mangĩ mothe no ũyũ nĩ ndarega. Take time ngwĩciria nĩ kũmaka wa maka nĩ ũndũ nĩ hingo wa igua. Mam. No ũndũ ũcio wĩcirie kahora. Ya kũgwĩka atĩ conclude ũguo. Mam nĩ ndarega. Mam. Ũhoro ũcio reke ũthirĩre hau tondũ ndaigua nĩ gũthiĩ ũguo ũnjinũre. Mam. Karendi Ngai. Ndiwe nĩkĩ kĩũru nawe ningĩ Ngai. Just relax. Arafu rĩ ũmenye wamuonia nĩ ũrarĩra ũndũ ũcio nĩ ũraku affect. The more wamuonia wĩ weak na nĩkĩo ara take actions icio areka. How do I hide this? It's so painful. Ndingĩhota kũhitha rĩu. Ndingĩhota. Okay, I know it's painful, but relax. I'm always here for you. Na gũtirĩ hĩndĩ ngakũrekereria. Na nĩndĩraturwo mũno ũkĩrĩra. Ũrarĩra na nĩũramenya ndingĩ. Ona reke ngwĩre kwanja ũndũ ũngĩ. Ũhiki ũcio. We ngoja tu. We ngoja. Tũgwĩka atĩa Joy? Tũgwĩka atĩa kana ũgwĩka atĩa rĩu? Ngai ndindagondu. Niĩ ndindagondu. Just relax. Joy okorwo nĩ ũrabanga kũnjĩkĩra ũndũ, please do it quick. You just relax. Idi amenya serious. No many ndĩreciragia no ma Idi amenya serious. Na ithuĩ tũgũkorwo serious. Nĩwanyita? But stop crying. Ai. No nĩ gũthũkia makeup si. No nĩ kĩithũkĩrwo nĩ ciakĩrĩ. Relax. Nĩwanyita? Na I promise you ndigũkira ũguo. You just relax. Wait and see. Can I trust you? Eko, nyumba. Tuthi nyumba kana tume nja. Urenda atia? Tuthi na guko. Tunacoka gwĩka atia ngarĩre mati. Well and good. We ni ndigagũrĩragia kĩ?
Ikuwa roho ngumu kama mimi. Niki utararia ndirakwariria nduraria ni kwega anti niki kiuru kora turu asa anti tuguturo riri anti niki kiratumo utriti mamwana waku niki kiratumo utriti karedi urugu atia asinura mutriti undo ginya onani ndingenda gutritwo madebere kai niki urenda na tabi kwiguite ta soka ndimutumire ngui niwe wacoka ndaigua ta murango wagambio ati gatriti karedio ini naki it's unfair uri uramutriti utumage kira thaa karira ugwatuma kira thaa ena ihoru kira thaa ndamukora tondu mutinyendagira wega na maitugu ri ndukandehere maundu maria mukoragwo namo anti ti uguo karedi niki gukwagite asinti kwaga anti nunu uramenya karedi thaa ici ni mundu mugima wa muthurire cukuru iria we urenda agikira agikinya college ukimuthurira o iria urenda agikira ugukinyite handu uramuthurira nginya gia gwikira anti kyotari thama kwaria ma no arikia ti undu nakurikia anti kurie na tikia uru shosho ni agukontrolira maisha ogwo ura kontrolira karedi tuduma ngiuria mami ri mutiarerirwo ogwo uri uramurera ko ni ndeto nginya mu discuss ite na mami wanyu na gutuma riu uke uthomere we saona mami ndowi uri ureka ni ona tutiaragia na mami ogwo mami akihe story cio ria mwarerirwo ri nginya akinjira uria mwathiaga uria mwendete guthaka kwaria ma anti tiguo ogwo ureka mwana waku urerete cigana we gakinya ho nginyitie karedi ni ngarira no ndikarira ogwo anti basi iko ogwo we uri ufundithi ureretwo ni mamu wanyu ugabundithio kurera ciana ri weterere ciaku inene wakwa tigana nake ucio ni wakwa anti ebu gwire ogodo na wira wa kuruta ujire kuhe wira bati wachana na maisha ya mtoto wangu kabisa anti we utigane na maisha makaredi gutiri handu magukoni ona hanini ai anti mi iyo tifea nani ai ujire oradi ni ona ni dikumie donani ona gutiri handu igukoni ona waga kumienda haya ni riu ri mundu gwitonya kiratari ni njiguite kirego giaku no agikagera ni kuhura riu ri mwana no ni akinina mwaka nikyo gwira karedi ni ri tomwitirie no ni ndrakena tondu riu ndu ni uretikira igwe ciani ona kiria kiendagwo muno ni tumahoe tumuonie njira ĩrĩa yagĩrĩire
Riu kuma hau ri agwagiti ha mwathani akimatongoria Mogane getagwo tabi nä å rä mahikanirie acio ona nä matwaranaga tondå rä u kuma twakä aranä ria na ithe na kå rä a må rä mo karege nä akä njä ra ngä te atä ona ti mwanake å wendete må no å yå wa wä ra ugaga nä thituko rä u å twaria na ithe nä arakä njä rire bainani nä må gå kä aria nä wakä igua ndakä rä na thä na maå ndå make mathiä te wega må no rä u må ndå å rä a å rä kä reherwo kai å gä tä kä rei na ndarä na å ru araugä re okorwo ndå kona å rå rä a å gä kå hå rä ra må kä aranä rie koguo na nä ngä å ä niä nä ndagä kä ra å ira Ngai akå rathime onawe tå gweterera å rä a megwä twä ra tondå arakiuga nä maragä å ka na nä njå nä akwarä ria å horo å cio View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni ceceni ya Inoro TV. Mwiroreri wa Inoro TV ngakonyita ugeni guku kwa irio to githeri na muthenya wa muthi ni njugie ndi mucerie tugukorwo tugicenjia mazingira at least tukorwo tukihia rera tofauti na twi hoteli etagwo Karibu Inn na guku ni mwona wa Waiyakiwe ngakonyita ugeni niguo ukorwo ugithii na ithu ikinya gwa ikinya tukorwo tukiruga nawe.
muthenya wa muthi ndira kumurugira mukimo na ni mukimo wa njahi urugetwo na marigo maeru na matari meru koguo tuna mugeni wa mwanya no toko tukimweta githaa kingi koguo ra gomba gwika gomba kumutaririria tunacio haha ndamuteirie tunacio haha toko tukihariria imwe niguo toko tweta mugeni witu ke tutariria hau hangi tuguthi na mbere na kuma mwena uria wakwa ndina marigo meru ndina njahi ndina mutu wa ucuru wa heho ndina mutu bado wa ucuru wa mwere ndina sukari ndina marigo methi na meni to yo muthi aturaruga ni mukimo wa njahi na marigo hamwe na ucuru wa mwere na heho ucio niguo tuko tukiruga muthi na tukiruga muno turarongoreria atumia aria magite ciana aria marongithia ici ni irio njega muno na inyue na riu tuko tukiambia na preparation ito tukwambia na kuhariria marigo tukwambia na maya meru ore marigo meru twako tukioa ndera unige tuhariru marigo maya methi marigo maya methi ni mari kindu gitagwo mathina riu undu itoe ni atiriri mathina andu matene marutaga atia koguo ekitugeriga sukari naga andu athi kwisi mekira mukimo uyu waru ndiwe kana tene ni gwikiragwo waru kana gutiikiragwo mothe ni maundu tuko tugithoma umuthi tumenye korwo matiikiragwo ni kigi gitumia andu mambi gwikira waru no twambe tuigire njahi cito niguo citherukage ningwikite mai thaburia-ini yakwa ici ni njahi ndikeka ni kuri mithemba ya njahi umuthi tuguthoma maundu maingi ni icio no njahi iria ngurehetwo nderwo nicio nguhagira niguo citherukage na ndiratumira njiko umuthi he kaundu ndathoma ndaiko tuma na inyue kegi njiko ati ugikira njiko yaku makara wone ni iratoga muno itiririe gacumbi na witiri gacumbi carboni iyo ko igithira yothe kana ikorwo ikininwo hinya koguo ndukorwo wina thina wothe wa mwiri koguo kono kaundu ndakorwo ngithoma na ndire guo ni mugeni witu no na ni cucu kwerwo atia ni kwega ukinjira ni wenda gukaga turuge riu ndirakigire ati ngiuke turuge njahi na nigetha ngimuonia uria ciakirugagwo tene niguo ni twarugaga njahi tugagikira marigo methi na tugacoka tugekira meru twametaga ma mitore nimo riu twagagatagia nimo makoragwo me meru riu irio ciarikia gutheruka riu ciahea ukaigua ni hiu ugakikira mau mangi meru na ukamba gukirura mai macio riu ugakunika riu maya meru manyita rugari mothe wone mothe riu ni magoya riu ukambiriria gukima irio icio nicio ciariagwo ni mundu aheo kana ni tondu mundu akiheo kana ndakoragwo na hinya na ni akienda gwage hinya mahindi na njahi na marigo ri ciikagira hinya mahindi riu uguo niguo twarugaga na marigo macio riria gutari meru ri o ni magagatagio ni kwari kindu gietagwo itara ri ni tukoa marigo riu ta maya me haha ukaigirira hau iguru riu magagikaraga hau nigetha okorwo nduguthie kugura maya meru ndunyu ugagicoka riu ukagioha haria ukaruta marigu mana ugaikia haha mukimo-ini waku riu ugagikimaniria ona andu makurari nicio mariaga nigetha miaka yongerereke no riu inyui mutirakiria nikio muraga hinya mukiria mucere riu mundu ona ikio hanini uguo na karakagwa riu irio icio ni cia bata muno haha ni ngwigiriire njahi na ndora ni hiu na ni theruku wega koguo ndera tucikerure mai tondu njige turaruga na nyungu na ndirona nyungu ikue guku wajie mundu no akimire kando acoke atherukie marigo kando na no citukanie hamwe ciothe nie ndona kaba tukime kando niguo tukorwo tukimenya method iyo
cikerorero hau nukwa nĩ cikuhĩte wega biũ nikĩo mũndũ amenyaga atĩ njahĩ nĩ hĩu no ũgĩkorwo ũgĩtwerethere rĩu mũndũ anyitaga agagĩka ũguo akaigua nĩ irakua kamwe ũguo agakua waigua ũguo ndeo nĩ hĩu igakua rĩ ũgakĩmenya nĩ hĩu nĩ gũkimĩka okay rĩu na nyũngũ ĩno rĩ tondũ twetagwo nyũngũ ya Gĩkũyũ nyũngũ ĩno yambaga atĩrĩrĩ yambaga gũcinwo ĩgacinwo na matharara ma marigũ na makoinĩrwo ũtukũ ĩgacinwo ĩtarĩ kĩndũ yakĩhĩa gũkũ ũguo na mamwe magekĩrwo thĩiniĩ rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo gũgĩcoka ĩthambio ĩhagĩre tondũ yeragwo yambia gwĩkĩrwo maĩ rĩ nĩ ĩgũkua rĩu nĩkĩo yambaga gũcinwo rĩu nĩkĩo andũ a rĩu marugire na thaburia ningĩ matingĩhota gũkima nĩ tondũ mũndũ agũthiĩ gũkima atũrĩkie na ithuĩ tũtiatũrĩkagia koguo rĩu ĩno itũ ti njine rĩu no ĩndengĩhĩa na mwaki ũyũ tondũ yendaga kĩrũrĩrĩmbĩ koguo no tũrugire na thaburia ĩngĩ no tũrugire na thaburia no ĩno nĩyo yarugaga tene nĩyo twarugaga nayo na noyo twakimaga nayo na mũndũri mũndũri no waũmenya mũndũri mũiko rĩu ũcio rĩ nĩguo twakimaga naguo o magĩtherũkaga rĩ ndũkĩre mwĩroreri ũrĩa ũgĩtagwo tondũ na gĩtwĩra rĩtwa rĩaku tũkĩmenya nginya na kũrĩa ũkiumĩte niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wanjirũ wa Mbũgua rĩu na nyumĩte Kĩhingo no rĩu Kĩhingo tikuo ndĩraikara ithaa-inĩ rĩrĩ tondũ mũndũ nĩ agĩikaraga akĩgarũragĩra nyumire Naivasha mũthĩ ndĩrenda tu ũnjĩre ũrĩa ngwĩka ngeka guo mwe gũkorwo ndĩ mwana mwathĩki ũngĩakwĩrwo ũtarĩ na mũiko rĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩakimire njahĩ ndũgũkorwo ũtarĩ naguo ũgũgĩkorwo ũtarĩ naguo gĩkime na kĩ rĩu nginya ũgakoragwo na mũiko waku wa gũkima njahĩ tondũ ona tene rĩ gũtiarĩ mĩrĩre ĩno ndĩrona rĩu aca nĩ tondũ rĩu nyonaga igekĩrwo waru igekĩrwo marigũ ũguo no ũngĩenda kũgĩa hinya mwĩrĩ nĩ ũhũthĩre njahĩ na marigũ na nĩ marigũ marĩkũ makimaga tondũ nĩ njiguaga nĩ kũrĩ mĩthemba ya marigũ no ndikĩũĩ marigũ magũkima njahĩ rĩ metagwo mĩtore ona mau makĩgũragwo meru rĩ metagwo ro mĩtore no rĩu gũtũire marigũ meru mũno ma mĩtore tũgũraga ona maya mangĩ ma nyoro wekĩra rĩ no ikũgagata rĩu tondũ we ũgũkĩenda gũigagate Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkĩria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *287#. ndinekĩra cumbĩ ndinekĩra kĩndũ yahana ũguo koguo ndikĩũĩ kana ũguo nĩguo mwakimaga tene rĩu rĩ ona marigũ marĩa mahĩa rĩ
na marĩa meru ũtukanie rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo gwĩkĩra cumbĩ rĩu nĩgetha ũcihũrithanie na irĩkũ na iria na ici nĩguo wacihũrithania ũkime rĩ ituĩke kĩndũ kĩmwe no tene tũtiarugaga mwanya twaruga na nyũngũ ĩrĩa rĩ tondũ twarugaga na nyũngũ ĩno yetagwo ya Gĩkũyũ rĩ twekagĩra o marigũ kũu njahĩ-inĩ ona mau meru maya methĩ marĩkia kũhĩa rĩ tũgagĩcoka gwĩkĩra mau meru twakimanagĩria kũu ũguo na ngoire tũraruga mũkimo na ũcũrũ rĩu ndĩra tũingĩre ho ũcũrũ maya makĩhĩaga nĩ ũndũ wa mathaa maitũ tũkorwo tũkĩharĩria ũcũrũ nĩ nyonaga nĩ mwagagatagia tene na ũmũthĩ ũnjigĩ tũtikũgagatia tũkũruga ũguo no tũerethere ũrĩa mũtu wagagatagio wa cũrũ twekaga ũguo nĩ kwarĩ ũcũrũ maita maingĩ tondũ ona tene rĩ nĩ twakiaga nĩ njũĩ rĩu mũnyuĩ mũtiũĩ gũkia nĩ atĩa nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo ndĩrĩ rĩu waitĩrĩra mbembe ciaku hau mũgakĩhũraga mũkahũra ũgĩtobokagia haha maĩ-inĩ ningĩ ũkaruta njenge ũgekĩra hau ningĩ ũkahũra ningĩ o ũguo kinya ũcũrũ ũcio wone nĩ wa mata no rĩu rĩ nĩ gwagĩkuhĩhirie maũndũ mũtu ũcio wathiĩ gĩthĩi rĩ uge nĩ ũkwenda gũthĩĩrwo mũhĩa rĩ kana ũgĩmbĩ kana mwere rĩ ũgũthĩĩrwo na ũcokerithĩrio ũnyoroke ũthĩĩrwo ta maita merĩ kana matatũ ũgĩcokerithagio nĩgetha waruga ũigue wĩ mũnyoroku nakuo ũkegagata rĩ wainũka rĩ ũkahiũhia maĩ na ti mahiũhe mũno nĩ kũrara moime heho rĩu ũgagĩitĩrĩra harĩa ũgũitagĩrĩra okorwo nĩ gato uma nako ũgagĩitĩrĩra hau maĩ mau marara na mũtu ũgakiuruga wanina thikũ ici ithatũ rĩ ũcũrũ ũcio ũkagagata rĩu ũrĩgĩtahagia hau ũkĩrugaga sawa sawa ũngĩruga ũtakũgagatia rĩ ũkũruga atĩa no mũtu ũkũrũma haha kiasi kĩrĩa ũkwenda kũruga ũcũrũ rĩu ũgakĩrũma na gĩciko ũyũ nĩ wa mwere ũcio ũgakĩrũma iciko igĩrĩ ũguo hena ũngĩ wa heho naguo ũgakĩrũma iciko igĩrĩ rĩu no maĩ haha rĩu gwĩkĩra njĩkĩre ndukanie maĩ mahehu kana mahiũ mahehu kana mahiũ maĩ ona mahehu ona mahehu tũrĩ thĩna rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ kaira uruge ũyũ rĩ nĩ ũhagĩrĩte maĩ harĩa riko nĩgetha mahiũhage rĩu marĩkia gũtherũka rĩ nĩguo gũitĩrĩra ũrĩkũ ũyũ naguo ũyũ ũkorwo wĩiga wothe nĩgetha ndũkanyitane wĩiguane wega biũ nĩgetha wĩiguane rĩu gwakĩrĩ kĩndũ gĩetagwo kĩbĩri kĩu nĩkĩo twairugaga nakĩo kũrĩa ona gũtiakĩrĩ iciko rĩu waitĩrĩra kũrĩa ũgakĩiruga na kĩbĩri ũcũrũ ũcio waku kinya ũkahĩa gũkũ marigũ maitũ nĩ mahĩire na tũgwĩkĩte marigũ methĩ rĩu ũrĩa ndĩrenda gwĩka nderwo gwĩkĩra marigũ meru haha nĩ cũcũ nĩguo makorwo makĩhĩa hamwe ngũmabanga o wega hau rero ngũmabanga ũguo tũtiga tũgĩkĩra maingĩ tondũ gathaburia gitũ nako no karega capacity ĩyo rĩu cũcũ nĩ agũkorwo agĩtwĩra twekĩra marigũ meru rĩ maikaraga ihinda rĩigana atĩa nĩguo tũkorwo tũgĩkima marigũ maitũ tondũ ndona mau methĩ nĩ mahĩu no nĩ thutha kana ndagĩka 20 magakorwo mahĩahĩa wega nĩgetha wakima cinyoroke wega ndũngĩkima mahana ũguo tondũ ndaigo no meru ona wakima no magũkimĩka mathiaga mwanya magatigana ũguo mendaga nĩguo magaikara hamwe magakorwo makĩiguana rĩrĩa mwaruga nĩ nyĩmbo irĩkũ mũina no tũinĩre kamwe
Mwana ndanyitagwo na njara yo mũthũ anyitagwo nayo rĩo tonya thĩiniĩ oega kenge nĩ njũĩ hau hau nĩ njũĩ yakoyaga kenge rĩu nĩ twakĩinaga ũguo nĩgetha rĩu arĩa marakĩhika rĩ makamenya kũnyita mwana na kuongithia ĩni kĩgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ okorwo rĩu nĩ kĩratũ gĩkerwo atĩrĩrĩ kĩratũ kĩa mbũgua nĩ kĩrekwo gĩcae kiumire kũnene nĩ kĩrekwo gĩcae twainaga ũguo nĩ ũndũ wa gũkena tuge mũndũ nĩ aheo mwana nĩkĩ kĩngĩ angĩarire tiga mũkimo wa njahi rĩu nĩ gwekaga ũguo rĩu nĩ ũkĩũĩ tene kwarĩ indo nyingĩ ona athuri nĩ makĩrĩ mbũri rĩu mũtumia aheo mwana rĩ agathĩnjĩrwo mbũri rĩu athĩnjĩrwo mbũri rĩ rĩu arĩbĩragĩrwo thubu rĩu thubu warugwo ũgakĩbĩragwo ũgekĩrwo mĩtĩ rĩu ũcio nĩ wa gũkĩhe mũtumia ũyũ hetwo mwana rĩu ũguo nĩguo icio nĩcio ciarĩ irio tũkũmacokio athaburia tũkimĩre ho muothe ngwĩye nĩ niĩ ndĩ njutĩ nĩ ndĩrakima nĩguo gũkima koguo gũkima ũrĩa ngimire njahi muothe maiguane nĩma nĩ marakimĩka wega rĩu andũ a rĩu matikimaga na mĩiko ĩno nyonaga kanyamũ kangĩ mathiũrũrũkagia ũguo ona nĩ ndĩ kanyamũ kau gaka ngoro ngĩkima nako rĩu thiĩte maruga-inĩ kana kwa mũndũ nyonaga one nyonaga mũndũ agĩgĩka ũguo naka nyona ta gekega tondũ nĩ kahinyagie wega biũ gũkira mũiko tondũ mũndũ twamenyete ũnjĩe nĩ mũithũri mũndũri twagwĩtaga mũndũri rĩu ona mũndũ ena ciana riko-inĩ agĩkima irio rĩ oigaga atĩrĩrĩ kengwatĩrie ciana mũndũri rĩu ageka ũguo na mũndũri rĩu agakĩnengera ciana kaira rĩu ekũihũra rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo akĩigĩte tũihũri haha rĩ rĩu ciana ikarĩaga mũndũri cia gĩtina cietagwo makururo makururo gaka nĩ karutaga wĩra na ihenya rĩu hau to njahĩ ũgũitĩrĩra citĩrĩre ho gũciĩkĩra ciothe kana nĩ kahora kahora tũnini tũnini wĩkĩre tũnini tũnini ndũkagĩite ndirĩ mũtumia waku ati waumire kwanyu ndandũ wakwa ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu pama ndĩrenda nyũmba ĩyo niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ anupa makomete rumu-inĩ yaku vi nĩkĩ ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku ndirageria kuga nupa matĩ ti mũtumia mwega ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire vandari rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwainĩ. Ureta ici rĩ kotarĩte irio ciu nĩ cio irio rĩu rĩu mũrakiuga mwakĩrĩa mũcere nĩ mwarĩa irio na tũchipo atĩ kũgarũrĩra nĩ gakima na rĩngĩ gakima gaka rĩ ona ndũkwendaga karĩa ga gĩthĩi kwanza andũ a thikũ ici kĩndũ mararĩa gĩtagwo smocha enda ka mũhuko ikĩ kana rĩ ũhoro wa nyamũ retwo smocha iyo nĩ andũ a thikũ ici mararĩa mathi makoherwo gasmoki na gachapo gagekĩrwo gachumbari akauga nĩ arĩa koguo hau nĩ itherũ wena rĩo rĩenda ona andũ rĩu matirugaga mathiaga kũgũra icio nduge na nĩkĩo kuona mũrathira hinya na ihenya na rĩu okorwo ti njahĩ rĩ ona minji rĩ nĩ ikimagwo mũkimo na nĩ mũkimo mwega mũno he andũ njiguaga macera kwao gĩcagi makiuga atĩrĩrĩ ndĩrathire cũcũ arandahĩria itaha ndikĩ kana itaha nĩrĩo rĩrĩ rĩu nĩ irio ici ũkaihũra na rĩrĩ twaihũraga na kaihũri keho kanini getagwo kameni
kameni mundu iganengeragia kameni kau ga kuihura riu wakiihura uguo mataha mataha riu ni wataha uguo ugekira thani iyo riu ningi ugataha uguo ugekira iyo wengi no hindi iyo ti thani ni keihuri ni ciihuri cia kuihurira na kiria kinene ri gietagwo giitirira geiterera kiu ri tondu ni ukirugite irio nyingi ri riu waihu ukaihurira mataha hau arikia kuihurira ciana ugathii ukaiga ikombe riu mundu rucio oka hutie uguthii ukaruta itaha hau na gutiahiuhagio kwariagwo uguo kiumo gitu ndonata wagira rito njame o kanini njigwe kana ni mwega ni wekirire cumbi rinekira cumbi andu mekira cumbi no njikire mahana uguo ni utegukiruta mati tondu riu ungikihe andu nduhia no mundu tari ya cumbi no ari uguo no ari ni kagatu tondu ndaigua cina kamucamo keho kega ni ukoragwo njega muno okay gwikira kanini uguo okay no gutukania tu riu no gwika uguo nigetha cumbi uiguane mai makwa ndirona namo ri ni matherukire no curu tu tukuruga na mukimo wakwa ndona ta wagira twambe tubige kando tukuwihura nyonire riri mutu ucio anga ni muingi ndi gwikira wothe ndungikira wothe okay tuguitirira kuria kiurugaga urugage na giciko uitirire na bakuri okay wiruga na kamuiko ke haha kamuiko riu aha tutukanirie mai mahihu twikira mutu-ini wa mwere na wa mutu wa heho koguo twanjia gwikira kanini tondu mutu wako ni muingi uyu ni ngiri menyere ndukanyitane wareka kuruga na ruga ndaya kuruga ukanyitana ni ugatuika makumburu okay ruga riu njui ni kuri mumera wetagwo mwere na au niho njui mutu wa mwere umite no wa heho ri umaga ku mutu ucio wa heho kana wetiro wa heho niki bebe wa heho no wa bebe bebe cia thio ri mutu uyu uhanaga rukungu umaga uhana rukungu okay riu ucio niguo witagwo wa heho na hindi iyo mbembe icio ni ngonyore ikarutwo makoni mau mawe ni githii ndonaga andu atene titamekiraga irio ucuru-ini ta guci ntwikiraga karia kana no mekiraga onao matiekagira manyuaga uguo githe twaigua manyua mugagatu matiekagira okay andu wekira iria ni ugutuikanga ondu riu ona wagagatia uria uiguire ngikwira wagagatia mutu ucio ri ukaruga ucuru muingi wikire kinya wekira kinya ri uige ikumbi ndona ta ucuru witu wahia tukurekere gutherukia uguo tuko tukiiva watherukanga riu ni uguo ni wahia ekiro uguo nguere gaciko kana mwarĩaga atia ere gaciko riu ri riu ni riu hindi io twaria na moko tena gutiari iciko no riu ri ni gwakigeire iciko riu mundu ndakiriaga na moko nani njikire ciakwa na riu ri tondu ndamba kuihura mukimo ndinamenya atiriri tene mwambaga kunyua ucuru niguo murie mukimo kana ni mukimo wangiambiriire niguo mundu anyue gacuru twambaga kuria ndietete ugagicoka ugagiikurukia na ucuru ni aku ni gwikira akwanga ni gwikira gacukari kanini kana nyu uguo nani njigua uria mwakigua ikinyu uguo mundu ekaga uguo kainaini uguo kori mwago wacoka tukanyua atia riu ugagikunda uguo ndaigo no ta sukari no mwega wandi gutira gikira sukari ri kanyuaga uguo riu mwega biu na twako twikinya muthia wa urugi twa muthenya wa umuthi
na no nyende tokorwo he mundu ugutumite ngeithie haria mucii akwira wathi kuku inoro ungeithie ukimugeithie nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia ngĩtigire anjikaragiria mũciĩ ũgwĩtwo wa Ruthu na njoke ngeithie tũirĩtu twakwa kamwe gegwĩtwo Ani na kangĩ Njeri kau kangĩ ndĩnako gũkũ ona kahĩ gakwa ndĩkĩrĩ onako gũkũ ndamageithia othe ona inyuĩ nĩ ndamũgeithia mũno na ndakiuga mũkĩrathimwo na mũkĩrutage wĩra wega mũgakĩruga irio njega ũũ nĩgetha ona inyuĩ wĩra wanyu ũgakĩagĩra ĩni na no akorwo ũkĩigua ũhoro ũcio wa cũcũ witũ nĩ akorwo agĩtũbundithia maũndũ maingĩ megiĩ ũrugi na tũkamũcokeria ngatho tũkamwĩra onake no twende tũgakinyia mĩaka ta ĩyo enayo na nĩkĩo tũgũtũra tũrĩtete irio ici atũbundithia o nginya kiumia gĩũkĩte niĩ manjĩtaga Chef Njogu Brian na ngwĩraga ũngĩenda gũka ũruge na ithuĩ no gũthiĩ harĩa mĩtambo-inĩ mwena wa Facebook twĩtagwo Irio to Gĩtheri kana mwena wa TikTok twĩtagwo bado Irio to Gĩtheri ũtwandĩkĩre no tũtige namba yaku ya thimũ hau nĩguo tũkorwo tũgĩgwĩta tũkorwo tũgĩkũhũrĩra ũke ũruge na ithuĩ kana ni mwenye ũngĩenda kũnjarĩria Facebook page yakwa nĩ Wambui Brayo kana TikTok yakwa na Instagram nĩ Chef Njogu Brian kũu tũkorwo tũkĩaranĩria o nginya kiumia gĩũkĩte nĩ twĩrĩgane